kũnyoneria njĩra ya mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe, na niĩ no nũmanĩrĩre nayo o nginya gĩturi. Njĩkĩra mbuguĩro na kĩrĩra gĩaku nĩ ndĩkĩrũmagia, ĩni ndĩkĩmenyagĩrĩre na ngoro yakwa yothe. Tũmathiiage na njĩra o ĩyo ya maathani maku, amu nĩ gũkena ndĩkenagĩra nĩ ũndũ wamo. Kei tũhoe. Twagũtĩĩa mũthamaki ũrĩ tha, tondũ Ngai mũtũũra muoyo, thengio tondũ nĩ ũtũhete Mwathani kĩrathimo kĩa muoyo na kuona mwaka mwerũ. Mwathani twagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya kĩanjĩrĩria kĩega gĩtagatĩ-inĩ gwata kĩrigĩrĩria kĩega. Watũkinyanĩria Mwathani, no tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Praise team, Kai mũtũtongorie. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Praise God, church. Hallelujah. This being the second Sunday of 2023, we have come to praise our Lord. Ta ibuku rĩa Zaburi 150, atĩ kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo kĩgoce Mwathani. Hallelujah. Haya, makofi kwa Bwana Yesu. Mwathani wako ajakanĩria tawa, nyumetwa thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, oya thũ ciakwa ijetereire. Nĩ ndakuoya ũndeke mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru, nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna. Ũrigicĩirio nĩ ũragani, nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kũgoma ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩ nũmĩrĩire njambĩrĩ ũrũme. Ona mangĩũka mega kana moru, nganyita mega ngatonia maũru, nyunage maru ngaiga nĩ wega. Ndakinya kũu ndakorire aira, na ndĩngĩtuĩka o mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩtũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa Mũrungu. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka, ũrĩa ũrigicĩirie waku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho, ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩngwandĩka kũnyita
tũikarĩtie moko maitũ oro ũguo na igũrũ nĩ ngwenda twĩre Mwathani nĩ agĩrĩire nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrutĩte mwaka wa 2022 agatũkĩria tũkaringa tũgoka mwaka wa 2023 nĩ tondũ wa hinya wa gĩcoka gĩake. Hakika yeye ni Mungu muweza, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni jemedari, amepigana vita vyetu vyote na ametupa ushindi asubuhi ya leo, kwa sababu amekuwa akitunyunyizia maji. Abararia Jehova mwĩre we nĩ wokoretwo irahĩro ritũ mwaka ũcio wathira, na rĩu ningĩ mwaka ũyũ twatonya we nowe twetereire, nĩ tondũ tũtirĩ na ũngĩ tiga Ngai ũcio mũnene. Ũcio nĩwe tũrehoka rũcinĩ rwega, tumũra kanua gaku mwĩre nĩ ũkwenda gũtwarana nake mwaka-inĩ ũyũ, nĩ tondũ tũtingĩhota gũthiĩ tũrĩ aiki. Tũngĩthiĩ tũrĩ aiki nĩ tũgũtuĩka kũhoteka, no Jehova atwarana na ithuĩ no tũgũtuĩka kũhotana. Fungua kinywa chako mwambie Bwana anaweza, na tunataka andamane nasi katika huu mwaka wa 2023, katika kila hali na mali, katika kile jambo tufanyalo, hata katika wakati kama huu tumekuja kumwabudu. Tuambie Bwana tutazidi kumwabudu, awe pamoja nasi, akae nasi katika familia zetu, katika kazi zetu, kwa maana yeye ni muweza yote. Hakika Bwana wewe uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Asubuhi ya leo nasema nakupenda, wewe ni Mungu mwema, wewe ni mtakatifu na unaweza. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Nakupenda, uninyunyizia maji
Rekei tũhoe hamwe. Ngai witũ nĩ tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twateng'era na kũrĩ we nĩ tondũ we nowe rĩũrĩro ritũ na nowe hinya witũ, nowe gĩkeno gitũ mũthenya ũyũ. Tuoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai, gatagatĩ-inĩ ka ngai ciothe we wĩ Ngai. Gũtirĩ ngai ĩngĩ muoyo na gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩngĩhota ũrĩa ũhotaga. We nowe Ngai witũ. Jehova twagĩkwĩra nĩ wega kĩroko gĩkĩ, ambarara igũrũ mũno. Twanyitana na athuri arĩa 24 ona araika arĩa marĩ matu-inĩ na ciũmbe 4 iria irĩ muoyo. Twanyitana nacio rũcinĩ rũrũ tũiga gũthera nĩwe. Gũthera nĩwe mũnene wa mbũtũ cia ita. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Ũnene waku nĩ ũkĩrũkĩte mũthamaki, gũtirĩ ũngĩ machi ũnene ũcio. Ona ũkaru waku no mũnene Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ warĩ kuo, wĩ kuo no gũtũũra kuo Mwathani. Thank you nĩ tondũ nĩwe wombire thĩ ĩno na indo iria ciothe irĩ kuo. Ona ithuĩ nowe watũmbire Mwathani. Na githĩ towe ũnyitĩrĩire igũrũ Mwathani, na githĩ towe ũnyitĩrĩire thĩ ĩno nyũmũ, ona rungu rwa iria mũthamaki githĩ towe ũrĩ kuo. Jehova ũnene waku nĩ mũnene. Thank you nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Wĩkaga ũrĩa ũreka na hinya waku wĩ wiki, na ndũbataraga kĩrĩra kuma he mũndũ kana kanjũ ya athuri ĩgũikaria thĩ ĩgũtare, ona kana ũgagĩthoma marũa kana maandĩko maingĩ magũtare. No ĩndĩ wĩkaga ũrĩa we ũtuĩte nĩ ũgwĩka, nĩ tondũ hinya wothe nĩ waku. Jehova nũ ũngĩkĩrũgamana nawe, nũ ũngĩgũtetia, nũ ũngĩkũria kĩũria. Gũtirĩ nĩ tondũ ithuothe twĩ rungu rwaku. Twagĩgũtĩa rũcinĩ rũrũ tũiga wĩ mwega, tũiga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ, tũiga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ithuĩ tũkona. Tũnua twitũ tũimbũra rũcinĩ rũrũ atĩ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũkaru waku Jehova. Githĩ tuora tũkuire mwaka ũcio wothe, kũrahanĩte ta gũtatarie Mwathani, kũrarĩ na moritũ maingĩ Jehova. Ona rĩmwe tũkaigua ta tũgũtorio, ona rĩmwe tũkaigua ta tũtegũteanĩria, ona rĩmwe tũkaigua nĩ tũhotirwo Jehova, na tũgaikara ta andũ mathirĩtwo nĩ hinya. No ĩndĩ wĩ mwĩhokeku Mwathani, atĩ no ithuĩ aya tũroiga nĩ ithuĩ aya. Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci kĩroko gĩkĩ. Jehova wĩ mwega. Thank you nĩ gũtũkua mwaka ũcio wothe. Thank you nĩ gũtũkirĩrĩria mwaka ũcio wothe. Jehova ti atĩ tũtingĩkirĩtio kiri-inĩ, ti atĩ tũtingĩkĩrĩ arwaru tũgakoma mathibitarĩ, ona ti atĩ tũtingĩthũkĩte mĩtwe Jehova, ona tũkaga gũkorwo na kĩrĩgĩrĩro gĩothe na tũkahana andũ athiru. No ĩndĩ wĩ mwega, twoiga wĩ mwega. Jehova wĩ mwega. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia Ngai witũ. Ithuĩ tũrĩ amũkũyũ twoiga nĩ wega. Thank you nĩ gũtũkua mwaka ũcio wothe. Ndũrarĩ mũhũthũ no nĩ ũtũhotithĩtie gũkinya kahinda gaka. Twakiuga nĩ thank you Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Wĩ mũthingu, wĩ mũtheru Ngai witũ. Thank you na nĩ bũrũri witũ haha ũkinyĩtie. Jehova nĩ wega nĩ harĩa ũrutĩte. Kahinda kararĩho tũtiramenyaga gũgaikara atĩa, ona gũkarĩkĩrĩra atĩa. No we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ũrathana na maũndũ maraikara o ũrĩa maraikarie tondũ wa kwenda gwaku. Nĩ tondũ nĩ twĩrutĩte kũmenya atĩ maũndũ maikaraga ũrĩa mahana nĩ tondũ wa we kwenda. Na kuoguo nĩ thank you Mwathani nĩ ũguo kũhana. Ũtũrutĩte kũraya ma rĩrĩa thũ citũ iratwerekeire, ona kana igatwerekera na igatwĩrorera tũthekererwo. Ndũnareka Kenya thekererwo, ndũnareka Kenya yonanĩrĩrio na kĩara. Ũrarũgamire na ithuĩ awa, ũroiga ithuĩ tũrĩ aku Kenya. Na kuoguo nĩ twakũnengera Kenya kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, ona gũgĩgakinya 31st of December 2023. Kenya nĩ yaku Mwathani. Maũndũ marĩa megwĩkwo bũrũri ũyũ Jehova marotuĩka maũgooci wa rĩtwa rĩaku. Gĩtũkue Mwathani na ndũkanogio nĩ ithuĩ. Tũkirĩrĩria waganu witũ na mahĩtia maitũ Jehova, nĩguo twĩkage maũndũ ma gũgũkenia.
ona magũkũgocithia Jehova. Thank you nĩ tondũ nĩ ũgũtũhitha hitho-inĩ waku, tufiche mbali na muovu shetani, tufiche Baba, twakuomba ukituachilia tutapatikana na muovu shetani. Gĩtũhithe Ngai witũ kũrĩa tũgũikũrũka na ithuĩ, kũrĩa mũthamaki tũkũrwo nĩ hinya tũrũgamie, kũrĩa atongoria aitũ megũkũbatara mũthamaki onekana. We pray for your presence even in the government, O Lord. Atĩ Ngai witũ mathage Ngai, ona rĩrĩa mũndũ ahurũkĩte mũthamaki athaga meciria make, no kamongerera maũgĩ ma kũmenya wega na ũru, ona gũtua wega na ũru. Ngai witũ onekana Kenya. We thank you because all is going to be well. We confess with our mouths that all is going to be well. All is going to be well. Kenya tũtikuonanĩrĩrio, tũtikũrũa, tũtikũmenana, ende nĩ kũnyitithanio gũtũnyitithania wega. We worship you, dear Lord. Thank you nĩ maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Nĩ wararirie na mũgambo ũroiga atĩ nĩ ũkũhingia ciĩranĩro ciaku iria ũtwĩrĩire Mwathani. Tũkĩrĩ na hinya ngoro-inĩ citũ kũmenya atĩrĩrĩ, na mũndũ atĩ no ugũkwo woiga mũthamaki nĩ ũkũhingia ciĩranĩro. That is what is going to happen. Na koguo Jehova, we lay everything before thy able hands, O Lord. Ũhingie ciĩranĩro ciaku thĩinĩ witũ, harĩa athuri mahingĩrie ciĩranĩro ciao, harĩa atumia mahingĩrie Ngai witũ, harĩa ciana citũ cihingĩrie merirĩria mao. Ngai witũ ũronekana mĩciĩ-inĩ itũ, ũronekana bũrũri-inĩ witũ, ũronekana kanitha-inĩ Mwathani. Maũndũ-inĩ mothe Jehova nĩ twakũnengera. Ithuĩ tũngĩthiĩ kũ tũtarĩ nawe? Nĩkĩ tũngĩĩkĩra? Nĩ atĩa tũngĩhota tũtarĩ nawe? Na rĩu tũrenda gũconfess atĩrĩrĩ, akorwo ndũgũthiĩ na ithuĩ Ngai, tũtikuma handũ haha. Mwaka ũyũ tũtikũthiĩ, tũnyite guoko kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, umagarania na ithuĩ awa, twarana na ithuĩ Ngai witũ. O rĩu mwaka wĩ mwerũ Jehova nĩ twakũbatara mũno. O rĩu tũtathiathiĩte Jehova tũkue, umagarania na ithuĩ Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ tũgũtoria, twakũnengera ciana citũ iria irekire igeranio. Mũrungu mwega, nĩ thank you nĩ ũrĩa ũramahotithirie gwĩka, nĩ tondũ we nowe Ngai. Arĩa metereire gũthiĩ mathukuru Jehova, tũrahoya gwĩtĩkĩra maũndũ macio mothe, na ofici na maũndũ marĩa mothe mabataranagia warĩ provide unto us. No ratwĩra no mũgai gĩtũgaĩre Jehova, heana mathukuru Ngai, heana school fees Ngai, ona maũndũ marĩa mothe mabataranagia Ngai witũ. Nĩ tũgũgũkenera ciana icio ciarĩkia gũthiĩ mathukuru, na arĩa twetereire form 4 Ngai witũ wendi waku ũrohanĩka. Thank you because of everything, O Lord. Ona ciana ikĩhingũra mathukuru Jehova nĩ twakũnengera. Nĩ thank you Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo mathukuru-inĩ macio. Jehova, garũra ngoro cia ciana ici, ciririkane morutani ma nyina na ithe, mama ithe mao. Jehova marathime, ono mende wega Ngai, no macokie njĩra-inĩ ciaku. Nĩ mamũcukani nĩ ehĩtĩte atĩ nĩ ekũmate, no aya matikũra. Marĩthia kuma njĩra-inĩ magacokio nĩ Roho waku Mũtheru. We confess that these children belong to you. Na marĩthiaga Jehova kamaririkania ũrutani ũrĩa marutirwo me Sunday school, ũrĩa marutirwo me youth-inĩ, na matikora moime wega-inĩ waku. Thank you nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku Jesu. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagomana haha tũkĩenda gũkwĩra nĩ wega. Ithuĩ tũrĩ a Mũkũyũ twakwĩra nĩ wega Mwathani. Thank you nĩ mawĩko maku marĩa ũtwĩkĩire. Na angĩkorwo nĩ kũrarĩ kũritũ ithuĩ tũrĩ andũ a Mũkũyũ, Jehova nĩ tũkuonete. Ndũrekete tũthinĩkane, ndũrekete tũre biũ tũriganĩre. Ĩndĩ Jehova nĩ ũtũtigĩtie ithuĩ twĩ matigari ma mwaka ũyũ, nĩguo Jehova tũgathe rĩĩtwa rĩaku. Tũngĩkiuga atĩ twĩ mbere yaku kĩroko gĩkĩ tiga tũkwĩrire nĩ wega. Na rĩu Mwathani gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, tũhoya Ngai witũ take control. Take control in everything, O Lord. Nĩ tondũ tuoka na agenda ĩmwe, oya gũkwĩra nĩ wega, na kũraha wega waku Mwathani, na gũkwĩra rĩu tuoe ũtwarane na ithuĩ ta wana Mũkũyũ, nĩ tondũ nĩ ũtwendete ma. Thank you nĩ ũndũ wa andũ arĩa marwarĩte Jehova. We commit them unto you, Lord. Jehova Ngai witũ matiramenya kũrĩa marĩ, ona matiramenya kana nĩ gũtukire kana nĩ gũkĩire. Ngai witũ twagũthaitha nĩ tondũ wĩ hinya, arĩa ũtuĩte nĩ mekũhona mũthamaki mahonie, maninĩre ruo Mwathani,
maninĩre ruo ũmahonie, na arĩa mũthamaki ũtuĩte no marĩhurũka, ndũkareka moime mũhuro ũyũ wa riũ matamenyanĩte nawe, marĩrie o hau itanda-inĩ ciao Jehova, makũmenye mũthamaki, nĩ mũthamaki na magwĩtĩkĩre, nĩ tondũ Jehova wĩ Ngai mwega. We worship you and we honor you. Ũndũ wothe tũgwĩka gĩikaro gĩkĩ, Mũrungu mwega nĩ twakũnengera, for the glory and honor of your name, and it is in Jesus name twahoya na twacokia ngatho, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, mũthamaki gakũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Twamũthĩ irio citũ cia gũtũigana, ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matũheagia, ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Thank you, praise team. Nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na njĩra ĩkĩrĩ thaka. Gwĩkai tũma appreciate tafadhali. Ngai amũrathime na mwĩkage wega. District ya Bethisaida ũkai tũgoce Mwathani na rwĩmbo. Bethisaida, mũndũ wothe wa Bethisaida ona arĩa me kũu nja, ũkai tũgoce Mwathani na rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo rũhũthũ na nĩ rwĩmbo tũĩ ithuothe. Bethisaida tũgeragerie hanini. Rwĩmbo rũu nĩ rũgwĩkĩrwo harĩa, ũguo mũtigathĩne, na no rwĩmbo tũĩ. Nĩ tũgwĩkĩrĩrwo harĩa, ũguo mũtigathĩne. Tũrenda kwĩra Ngai nĩ wega mũno, baba. Ngai ũcokagia mahoya. Ndĩraria ũguo njetereire Rogers na mũturi. Wega muno muno baba, Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie amũkĩra ngumo na ũgooci, we mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara, we mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara, ũndugĩte no tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama, ndĩrehagĩra wega waku, ngĩgwĩtaga marĩtwa maku, ũndugĩte no tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama, ndĩrehagĩra wega waku, ngĩgwĩtaga marĩtwa maku, we mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara, we mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara, nĩ ũnjinĩrĩte mĩrigo mĩritũ nĩmuocaga, njĩra
Kwaya. Ihinda rĩa kwaya nao moke magoce Mwathani. Thank you kwaya. Nĩ ũndũ wa gũkĩgoca Mwathani na njĩra njega. Nĩ ihinda rĩa kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Kiuna. Bwana asifiwe. Happy New Year. Watoto. Kujeni ndio tukaweza kuomba. Yes, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Haya. Najua muko nyumbani, si ndio? Si mlifunga shule? Ama mnaenda kuna watu wanaenda shule? Mmefunga. Nataka uniambie nyumbani unafanya nini? Hakuna. Ati hakuna? Ni kukula tu na kulala. Hukupatiwa homework?
Nilipatiwa. Na umemaliza? Hai. Sio ni mzuri. Nani mwingine alipatiwa homework? Ulipatiwa? Umemaliza? Okay, asante. Si upigiwe makofi. Wangapi hawajamaliza? Wangapi hawaja? Wewe hujamaliza homework? Na unagojea nini? Nitamaliza kama nimefika. Utamaliza kama umefika? Maliza leo ndio uwe huru kama wale wengine. Bwana asifiwe. Nĩ mwathani aroria ciana ici akirora ruto wake, akirora andũ arĩa mamũrigicĩirie, akiuga ũthamaki wa Ngai ũhana arĩa mahuana ta ciana ici. Mũtungatĩri, karibu. Thank you. Na mũtungatĩri agĩũka, nĩ ngwenda tũrũgame tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, Mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akĩhaica igũrũ, na rĩu aitĩrĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũrĩka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. God is good. Happy New Year. Naomba wengine tuwe tumeketi niwaulize swali. Wengine tuketi. Pastor wenyu anaitwa nani? The name of your pastor. Pastor wenyu anaitwa nani? Kabla sijawaambia nyinyi my name, your pastor. Oh, mnamjua your reverend? Your reverend anaitwa nani? Your reverend anaitwa nani? Ikiwa hamjui hata mimi sitawaambia jina langu. Your reverend anaitwa nani? Your reverend anaitwa nani? Reverend Samuel. Nani? Thank you. Mwingine nani anajua pastor anaitwaje? Reverend Gitonga. Reverend Gitonga, that's good. Let's clap for him. Now I can tell you my name. In the church, we have two officers of the church. We have a pastor, say pastor. Then we have those that help the pastor, assist the pastor, they are called who? Elders. They are called elders. Who helps the elder? We have the pastor, we have elders. Then who helps the elders? Let me see. The deacons. Let's clap for her. One deacon was stoned. This girl is blind. So we have the pastor and we have an elder. Is there any deacon around? Let me see a deacon. Let me see. There, come. A lady? Probably a lady. We have a lady? A lady deacon. Okay. We have, in our church, we have three officers of the church. We have a pastor, we have an elder, and we have a deacon. One deacon was stoned to death. What was the name of that deacon? The deacon that was stoned to death in the Bible. Stephen. I'm Pastor Stephen. Let's clap for her. I am Pastor Stephen. So we thank God. The Christmas is over. We celebrated the birth of Jesus. Now we are thinking about the growth of Jesus. Jesus grew like us. Yesu alikuwa kama sisi. Sema naye Yesu akakuwa kwa kimo, kwa hekima, akipendwa na Mungu na watu wote. Nami nitakuwa kwa kimo, nitakuwa nakula poa, nitakuwa nakula vizuri. Nani hakumaliza chakula? Kwa hekima, nitakuwa nasoma vizuri, nasoma kwa bidii, akipendwa na Mungu
nitakuwa ninaomba ninasoma neno na watu wote. Let us do it again. Say, naye Yesu akakuwa. Let's go down. Naye Yesu akakuwa. Naye Yesu akakuwa kwa kimo, kwa hekima, akipendwa na Mungu na watu wote. That's the message for us in January, because Jesus Christ was born on Christmas Day. Naye Yesu akakuwa. Now let us do it one more time. Naye Yesu akakuwa. Let's go down. Naye Yesu akakuwa. Naye Yesu akakuwa kwa kimo, kwa hekima, akipendwa na Mungu na watu wote. How are you going to do it? Once more, without words, just actions. No words, just actions. Let's go down. Want to start? Let's clap for ourselves. Now the last thing. Who knows where that verse comes from in the Bible? Naye Yesu akakuwa kwa kimo, kwa hekima, akipendwa na Mungu na watu wote. Nani anajua from which verse in the Bible? Let me see who knows that verse. Let me see. Naye Yesu akakuwa kwa kimo, kwa hekima, akipendwa na Mungu na watu wote. Who knows from which verse? Who knows from which verse? No, we must. The brigade, those that are in brigade, those are in Sunday school. You want to try? Let's see. Come. Square. Luke 2:52. Hey, let's clap for him. That's so good. So good. Good. That's good. It comes from Luke 2:52. Naye Yesu akakuwa. So we thank God for you. We are going to say a prayer. I'm a pastor of students. The PCA church started schools many years ago. In 1907, it started a school that Kenyatta schooled, the current Musagitau. Then in 1926, they started the Alliance High School. 1941, they started Alliance Girls. 1951, they started the Roto Boys that later became Thika High School. I'm a pastor of Thika High School. Have you ever heard of Thika High School? I'm a pastor of Thika High School. I take care of the youth, I take care of the students. Let's stand. Naomba youth wakiwa hapo wasimame, tutaomba na wao. Youth, there are many, let's clap for them. This church iko na youth wengi. Nani wanasoma shule hii yetu hapa ya Shakina? Nani wanasoma hiyo shule? It's one of the best schools in this area. Nani wanasoma niweni mikono? Wengine mnasoma wapi? Mnasikia kanisa yetu ilianza Alliance Girls, ikaanza Thika High School, ikaanza Chogolia Girls, ikaanza Chogolia Boys, ikaanza Tomotomo Girls. Shule yetu ndio inaanza mashule wale makubwa. Mnasikia? Even this school. Parents, we have a school here. It's one of the best schools. Let us bring our children. Let us trust this school. It's a good school. I'm in charge of all schools in Central Region. So when I talk of this school, I know what it is. This is one of the best schools. Let's clap for our schools. I go to education office and I hear of this school, I hear another school, I heard this school, Kawasukari Presbyterian School in Kiambu County. These are the reading schools, and they have well-trained teachers. Kindly bring your children. Wazazi tusimame. No, sisi wote tusimame. Sisi wote tusimame. The children are a gift from God to us. What they become is our gift to God. I want to repeat that statement. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu kwetu. Vile watakavyokuwa ni zawadi yetu kwa Mungu. Let's pray. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya hii kanisa hili. Asante kwa vile kanisa hili limeinvest a lot kwa watoto. Kama asubuhi tulipokuwa
na watoto more than 100 ambao walikuwa wanakuja because of Girls and Boys Brigade. We give you honor and we give you glory. In front of us, O God, we bring these children. How we pray the Lord, you bless them. Utawabariki hao watoto wakiwa nyumbani, wakiwa shuleni, wakiwa jiani, kila pahali ambapo utakuwa na wao. Asante kwa sababu ya youth ambao wako hapa. Kuna wale ambao wanaomba kwa sababu ya shule, Mungu wapatie. Kuna wengine wamemaliza shule, wanagojea kwenda college, tunaomba Mungu wapatie. Kuna wengine wamemaliza college, wanagojea wapate kazi, tunaomba Mungu wapatie. Kuna wale wengine ambao wanagojea hata ku get married, oh God, we pray that you give the right partner, oh God. We give you honor and we give you glory. We pray for this church, the church that takes care of their children, oh God, that you may bless them. Thank you, God, for giving this church a school that is helping, that is so good in this society and community, oh God, and the whole of this Kiambu County, oh God. We give you honor and we give you glory. We pray for the teachers, the Lord, you may bless them. We pray for the board of managers of this school, oh God, led by their parish minister, that you may bless us, oh God. We give you honor, we give you glory. This we pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mungu awabariki. Tembea na Yesu, tembea na Yesu. Thank you. Nĩũndũ wa hau tũkinyĩte na ihinda rĩrĩ, ihinda rĩa kũnyita andũ ũgeni na rĩa manĩrĩra, tũgĩtongorio nĩ Elder Miriam. Bwana asifiwe. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria kuona nĩ ararĩ hamwe na ithuĩ during the festive season, na koguo tũkinyĩirie 2023 tuone mawĩko make na tũkũmũgathe. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni service ĩno ya ũmũthĩ, na nĩ kũrĩa tugaga everybody is special, na koguo mũrathimwo nĩ Ngai, tũgĩthiĩ na mbere kũrathimwo nĩwe. No nĩ ngwenda kũria kana twĩna mũgeni. Angĩkorwo wĩ mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni unashiriki na sisi kwa mara ya kwanza, tafadhali simama, utwĩre rĩtwa na kũrĩa umĩte. Mwathani Jesũ arogocwo. Mwathani arogocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dorcas Mbuya na ndĩ mũhonoki. Nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũnjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Ndĩ mũgeni ũmũthĩ gũkũ kwanyu, njugire nĩ ngũka tũthome na inyuĩ, na niĩ gwakwa nĩ matangi. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Majina naitwa Ndutang'ang'a, nyumĩte Maroroi, ngathamĩra itũra rĩrĩ Riverside. Mothe ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo, ndathiaga kanitha wa Deliverance, but ndona mũciĩ kanitha wa PCA. Mwathani amũrathime. Happy New Year. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Bethi wa Njiko wa Mũragũri, nyumĩte Kangĩma, ndĩ mũhonoku na njereire Mama Eric. Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana asifiwe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Anne wa Ngũi, njũkĩte gũcerera ithaa Njohi, Richard Buthia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Mercy Mwangi, ndathoma PCA Mũkinyi Gĩthũrai na njikara harĩa ha Kairũ, ndĩcirikia hamwe na inyuĩ. God is good and all the time.
Kwa majina ni Florence Kagiri, nimetoka PCA Toll na nimeokoka. Karibu sana wageni wetu. Arĩa mũgũcoka kũrĩa mũthomaga nĩ tũkũmũtũma na ngeithi cia Mwathani, na warĩa moga nĩ marĩthomaga na ithuĩ nĩ tũkũmũria muone elders after the service. Choir. Thengio kwaya itu. District ĩrĩa ĩwera ũmũthĩ nĩ Bethsaida na nĩ thengio nĩ kwĩharĩria gũka gũtungata. On Sunday district ĩrĩa ĩwera nĩ Birishiba district mathi meharĩrie. On behalf of the LCC na parish minister nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria mũrutaga nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa Mwathani. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ offerings na thanksgiving, first fruit na tithe nĩ tũciricivaga na nĩ thengio. Ona arĩa marutaga na pay bill no itũkinyagĩra na angĩ magatũma directly to the church account, ona icio no itũkinyagĩra. Ngai amũrathime mũgĩthi na mbere kũmũ-worship na indo cianyu. Bethlehem district nĩ marauga mena fellowship ũmũthĩ. Bethlehem district mena fellowship kwa Mr. na Miss Kania na nĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na nĩ maroria member ao mathiĩ na family ciao. Bethany district nĩ marauga nĩ megũkorwo na ũndũ mareta party after Kikuyu service, maragwĩta kwa Dr. Kinyajui kana wa Joy, no nao nĩ marauga mathiĩ members ao mathiĩ na family ciao. Church school arimũ arĩa mejute next Sunday on 15th January 0 to 6 years first service nĩ Hannah Jerry na Alice Jambi. Second service nĩ Esther wa Jerry na Lisa. 7 to 8 years first service Elder Charles, second service Faith Muthoni. Nayo 9 to 10 years first service Boniface, second service Muigai. 11 to 12 years first service Vincent, second first service nĩ teacher Grace. Kwĩna T.E.E program andũ ciana ireyandĩkithia na ĩretwo Teens T.E.E program na ĩtagwo crossover na ĩkalaunchwo rũciũ Monday 9th January kuma thaa 3 nginya thaa 7 gũkũ Mũkũyũ. Organized nĩ Parish Christian Education. Target group nĩ ciana cia class 5, 6 and 7 na aciari nĩ maroria maregister ciana ciao na 400 na ici nĩ cia ibuku rĩrĩa marĩhũthagĩra. Nĩ mũkũria arĩa marenda ciana ciao gũkorwo ci program ĩno matũme mbeca kwĩ Margaret wa Ngarĩ Mũciri na ngwĩciria nĩtwa project ro namba yake 07200100585 kana mũmuone harĩa notice board-inĩ. Kwĩna leaders seminar na induction ĩrĩa gũkorwo kuo thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ ya andũ arĩa matatonyirio wĩra on 2nd December. Angĩkorwo nĩ wathurirwo wĩ leader kana wĩ deacon na ndwahotire attend seminar ĩrĩa yarĩ kuo, kwĩnayo ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Ũmũthĩ kwĩna T.E.E graduation na tũgacokia ngatho nĩ acio
mahotanĩte. From the parish office, Women's Guild nĩharĩirie seminar ya airĩtu, those girls who sat for their KCSE, arĩa marekire kĩgeranio gĩa Form 4 last year, na seminar ĩno ĩgakorwo kuma tarĩki 4, ĩgakorwo kuo Saturday tarĩki 14 gũkũ Mũkũyũ kwanjia thaa 2, na nĩ marorio airĩtu acio magakua indo cia kwandĩkĩra. Kuma parish guild no marauga kwĩna mũthiũrũrũko na ũgakorwo tarĩki 21 PCA Judea kuma thaa 3. Kuma parish church school committee nĩ organizĩte vocational Bible study ĩrĩa twĩtaga VBS, na ĩgakorwo kuo kuma Wednesday tarĩki 11 nginya Saturday tarĩki 14 January in all our congregations, na nĩ kuma thaa 2 nginya thaa 6. Koguo kwĩna VBS kuma Wednesday 11th to Saturday 14th gũkũ Mũkũyũ kuma thaa 2 nginya thaa 6, na koguo aciari nĩ marorio ma encourage ciana ciao ciũke. Shakaina Board of Management ĩna mawĩra ranĩrĩra, nĩ advertise mawĩra mana, na wa mbere nĩ wa pre-technical and career teacher wa gũthomithia junior secondary. Akorio akorwo na T.E.E certificate, diploma kana bachelor of education, akorwo TSC registered, na akorwo na C-Plain, na akorwo agĩkorwo na technical subjects kana nĩekire KCSE kana tertiary institutions, ĩyo ĩkerwo nĩ added advantage. Ũrĩa ũrenda ku apply eke ũguo gũgĩkinya by Friday the 13th, marũa mau makorwo makinyĩire registrar, kana application ĩyo ĩkorwo ĩkinyĩire registrar by 13th January. Kwĩna mwarimũ ũngĩ ũretwo integrated science teacher, onake wa kũbundithia junior secondary, akorwo a holder of T.E.E certificate, diploma or bachelor degree in education, TSC registered and mean grade of C. No ũyũ nake chemistry and physics teachers nĩ mara encouragewo ma apply. Ona wewe kinyire registrar by 13th January. Kwĩna wĩra ũngĩ wa driver, naguo akorwo qualified driver with a possess Kenya National Driving License, PSC driving license, na akorwo agĩkĩte KCSE certificate akoe nayo, na driving experience of not less than 3 years, onake application ĩyo ĩkinyire registrar by 13th of January. Kwĩna wĩra ũngĩ nĩ wa cook, a cook who can also do general duties, akorwo na recommendation marũa makuma kũrĩa thomaga. He must be a committed Christian, a letter from the parish minister or father in charge or pastor, na akorwo na KCSE certificate, na akorwo he has worked in similar post for not less than 3 years, ona mau makinyire registrar by 13th of January. Advertisement ĩno nĩ gũkorwo PCA Mũkũyũ WhatsApp nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kuona maũndũ mau mangĩ marendeka, na akĩheane daytime telephone contact na arehe relevant certificates and testimonials. Family ya Mr. Disho, Charles Disho, na family yake arĩa marorirwo nĩ baba wao nĩ macokia ngatho, nĩ ũguo mwarũgamire nao, nĩ macokia ngatho na nĩ maheana 5,000. Tũmahũrĩre rũhĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere service. Kwĩna andũ marehete transfer, kwĩna andũ marehete transfer kuma kũrĩa mathomaga. Hena Miss Mary Njuguna and her family, kindly come nĩguo mu receive officially
Miss Mary Jogona and her family, kuma Bethlehem district, na Mr. and Miss Paul Waigajo. Mr. and Miss Paul Waigajo. Na nĩtũkũria angĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũrehete transfer na ndũrĩ wamũkĩrwo na nĩũmĩrehete karicivwo wabici, kindly come also. Bwana Yesu asifiwe. Yes, we want to receive these members. Karibuni sana in T.E.E Mukuyu Church. Karibuni sana. Na nitukenaga muno hindi ria mwathani aturathima na turehera andu tugutungata hamwe nao. So for us to kanitha tu no ni kirathimo thiini wa thamaki wa Ngai. Na Ngai ni designer. He knows how to allocate. Niwe ku allocate, niwe gutuma, niwe Ngai niwe kubanga maundu make. So tukwenda kuya turi T.E.E Mukuyu. Ngai ni nywe anatumire guku. Mungu amewatuma hapa. Sisi tukue baraka kwenu and then na nyinyi mkue baraka kwetu. So tunawakaribisha sana katika T.E.E Mukuyu, mwetikire tutungate Ngai because you already communicants and you have received your transfers. Nitukwenda kumwetikira nigetha muigwe ru mutiri ageni ringi, you are part and parcel of us. Agikoro, before I pray, you have a gift, you have a talent, you have a skill in any area, please mutitikirie juge ndukeyohe na jamu. I mean don't usikubali labda wewe unaweza kuingia kwa kwaya ama kwa praise and worship or PCMF guild, all these areas, please feel free mutungate Ngai na tokoro ni inyu muri ni Ngai uracokirie mahoya, who knows, ni Ngai uracokirie mahoya. There is an area, kana district ni, kana guild, kana education, whichever area. Like Ngai amuhuthire, the Lord use you. You be an encouragement to us. Ona ithuĩ tũkorwo twĩ kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. So you are most welcome. May the Lord bless you. Here we have elders, and I think in whichever district you meet, thĩinĩ wayo nĩ kũrĩ na elder in charge, kũrĩ na deacons na atongoria ikundi, and I believe you will be able to partner tũrute wĩra wa Ngai twĩ hamwe na Mwathani amũrathime. So nĩ go request kanitha tũrũgame na igũrũ. Let's be standing and then we pray for them. Let's pray. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, we want to thank you nĩ ndungata ici Mwathani na nĩ ũndũ wa kũmarehe nĩgetha makorwo marĩa mwaitũ, na thank you for the transfers, na we Ngai nĩ ũramatũmire kũndũ gũkũ na nĩ ũgũtũtua kĩrathimo kũrĩ o, onao nĩ magũkorwo me kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Na tunapenda Bwana kuwakabidhi mikononi mwako na kwamba utawarehemu, utawashikilia na kwamba Bwana watapokea neema ya Bwana, watapokea amani ya Kristo siku zote wanapotumikia Mungu pamoja nasi, iwe ya kwamba utukufu wote na sifa zitakurudia, na wao wenyewe katika jamii zao, katika maisha yao wataishi vizuri. Hivyo Bwana wape nafasi nzuri katika kazi yao ya utumishi, na wahisi ya kwamba sasa hapa ni mahali ambapo panafaa, na ili wakaweza kumtumikia Mungu inavyotakikana. Hivyo Bwana wape neema nyingi na ujasiri kushikilia kanisa la Bwana kutoka district kwa vikundi na hata kwa ibada zetu. Bwana ukubali kuwatumia. Mwathani ushamani na pataro mao, Mwathani rathime shikaroshi yao na maira mamoko mao, na negetha tutugetege tuli kindu kimwe. Mekeweka Kristo we Ngai mwega na Ngai mwihokeku, utoro marathimaga no mekaga maundu mega. Uiguage mahoya mao na hĩndĩ ĩrĩa yothe moka thĩinĩ wa nyũmba ĩno, hĩndĩ ĩrĩa yothe maratungata hamwe na ithuĩ, reke Mwathani ukamegũragĩria, reke monage ũhotani ona mahoya mao magaukinyagĩrĩra. So we thank you Lord nĩ ũndũ wa kũmenda na kũmahonokia na kũmarehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru. Toro marathimaga no mekaga wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Ngũmoria matanaikara thĩ no wega kũmamenya. O kũigweta tu just mention and otwere district ile rokire karibu sana. Rĩtwa tu. You can turn around. Okay, you can turn around. Okay. Kindly. Just come here. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Na thomaga district here Bethlehem. Under Elder Jogona. This is my family. The Lord bless you. Thank you. Let's appreciate. Praise God.
Praise God again church. He marĩtwa njĩtagwo Phyllis wa Mũyũ na thomaga district ya Bethlehem. Thank you very much. God bless you. Karibu sana. Praise God. Amen. Praise God again, church. Amen. My name is Collins and I'm from Bethlehem district. Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Chrysanthus Karaoke and I'm from Bethlehem district. Sema. Kanitha mwathani agocwo. Happy New Year. Jesu nĩ mwega, nĩ atũhonoketie. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Njũgũna. Makĩria ma mothe, Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩko gatũrutagĩra tari rungu rwa gĩtanda. Tagwo Chantel Joki. Tũrĩ a Bethlehem. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Karaoke Njũgũna. Tumetoka Bethlehem district. Tunafurahia sana kuwa na nyinyi. Asante. Thank you. Okay, tumahore rohi. Thank you once more. So, nego mwitikire muikare thi no handu-ini hanyu. No ndimwitikire muikare thi handu-ini hanyu. Uyu ni muini. Icigo igere tu. Niguo kana ithatu. Thank you, Mother Niarogoshwa. The last time I stood here, nini ndahunjagia gũkũ na ngĩhoya ngeithi cia gũthiĩ kanitha-inĩ kũrĩa St. Stephen na Neema PCA kũrĩa Boston, Massachusetts, and we had a good time in America. Na mwanjĩrire ndacoka ndĩmũgeithie ngeithi ici nĩ cianyu. Nĩ mwaciamũkĩra tondũ ndirĩ ndĩrahora ndokire like 2 days ago na rĩu mwathani akĩrĩ mwega. Thengiũ nĩ tondũ Bethlehem nĩ twakĩingĩha kũna na nĩngwenda kũina rwĩmbo inyuothe mũĩ na nĩgetha ithuothe tũgwatanĩra rwĩtagwo nitaingia lango. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh, sana nitaingia kwa wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh, sana nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nchi nzuri, nchi safi kwa Baba yangu, kuna amani, kuna furaha, huko ni kusifu. Tutakaa na Mungu wetu nchi ya amani. Oh, sana nitaingia, imba nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika, nitaingia lango lake na sifa moyoni, kwa shangwe kuu, nitasema ni siku Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Thank you so much. God bless you. God bless you. Rĩu nĩ memba itiguo nĩ waiganjo nĩ memba wa district ya na ingire choir please na praise and worship.
Si ni kweli? So I think I needed to admit you choir-inĩ na praise and worship. They also join them. Ule ikaraga, I mean. Na agorero uniform Elder Timothy. So thank you very much. Ngai nĩakohete kĩheo kĩega. We are so happy for that. Na thank you nĩ gũtũrehera ngeithi kuma America. Na to ngeithi ona irathimo. So at this point nĩ tũkwenda gwĩta coordinator wa T.E.E. Ndigetha twĩre hau hangĩ, and then we have our director with us. No, twambe tũgĩe na coordinator witũ, and then to proceed, please. Thank you. Our parish minister. Bwana asifiwe. Tukwenda kugatha mwathani muno ni undu wa gutukinyeria mahinda ma muthenya wa umuthi, muthenya mwega tuturite twetereire, na ni tondu ni hari na program ira tukurumirira tugithi thiini wa graduation ya T.E.E. ni gwenda ku invite our director na nigetha atutwarithia hau hangi. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Moderator sir, I kindly request your permission to change this worship congregation to a graduation congregation. Permission granted. Thank you. Moderator sir, with your permission, I request all those with academic caps to wear them. Permission granted. Moderator sir, I humbly request you to be our guest of honor and therefore the chancellor of this occasion. With your acceptance, we will stop to address you as moderator sir and start addressing you as chancellor. Permission granted. Thank you, chancellor. Chancellor sir, I now invite the parish T.E.E. coordinator and the group leader to give a short address. Kindly, the T.E.E. coordinator come and tell us what they have gone through. Chancellor, sir, the following students who are graduating today have successfully completed the following units of study. The first one, Introduction to the Old Testament. The second one, the book of Jeremiah. The third one, Introduction to the New Testament. The fourth one, the Gospel of St. Mark. Fifth, HIV and AIDS. Sixth, drugs and substance abuse. 7, church history. 8, introduction to biblical theology. 9, Presbyterian Church of East Africa. And 10, they have also done a unit on preaching. And I think before we proceed to award them the diplomas, I want to call upon the group leader to come and give us a brief history of this group. Praise God. Praise God again. Chancellor, Director, Elders, Deacons, my fellow T.E.E. members, and the whole congregation. My name is Lewis Hishane Mosembi. I was elected as the group leader for T.E.E. Our group name is Sunday T.E.E. We started our course on 2nd of September 2018. We continued on peacefully until the pandemic struck, where we took a break. When churches were opened again, we continued on and off. Through God's mercies, we made it to the very end. We originally started with 10 members, but on our second book, one of us left due to work issues. We progressed on well for a few months, then we lost our second member, who was also our group leader, also due to work-related issues. We therefore chose Lewis Gishani Mosembi to be our new group leader, who has taken us through the rest of the course. We are grateful to our Lord for being with us through this journey and seeing us to the very end. We also would like to thank our patron for being
for being there anytime we needed, and for giving us words of encouragement so as to push on. We also would like to thank our parish minister for giving us his time to show us how we had grown in the course by preaching to him and our fellow members and talking to us after the course. We also would like to give thanks to our church groundskeeper, who always ensured that we had a clean, well-organized class for our studies and exams. Also to our families for standing with us from the beginning to the end, and to the church for your continued prayers and support. May God's blessings and grace be with you all. For those who would like to go through T.E.E., please do. It will benefit you greatly. Amen. Thank you. Thank you. Thank you so much. I'd like to invite our chancellor so that we come and award certificates when they have taken the wood. So you call the names kindly. Okay. Chancellor Sir, in the last academic year, the following graduates, of whom I have the pleasure to present to you, satisfied the T.E.E. examination board and are now ready to receive award of T.E.E. diploma. I'll call you. As I call you, you come forward. The first one is Leah Waboi Kenodia. If you have your, if there's a family member, you can. Where is the family member? Aya, Leah Waboi Kenodia. We have Joachim Getau Bogwa. Oh, kuna picha. All right. Joachim. Thank you. Congratulations. Joachim. All right. All right. God bless you. All right, yeah. Tunaangalia pale. Thank Joseph Wairia. Thank you. Thank you. Thank you. God bless you. Sorry. Joseph. Right. Noko Rabisha Vincent. All right. Moja ni mulika mwizi, hiyo ingine ni kababe. Josephine Waithira Kamau. Josephine Waithira Kamau. Okay. All right. Thank you. All right. God bless you. Aya, boruga wikiro hold. Ah, right. Josephine. Good. There you are. Where is the cameraman? Ashoke mu forward na WhatsApp. Hura mu forward. Hura ni kumu forward for free to carry here. Eunice Waithira. Thank you. Be ready. God bless you. Eunice Waithira. Any member? Thank you. God bless you and congratulations. Thank you. So Eunice Waithira, right? Right.
Congratulations. Agnes. Thank you. Agnes Nyambura. Thank you. Agnes. Oi. Agnes. There are so many members coming. Let them come. Haya, congratulations. Wow, daktari, congratulations. Josephine Wajiro. Josephine Wajiro. Josephine, ameredia hau ina hood. Thank you. Mzee. Finally, Lewis. Lewis. Asante. Congratulations. Right. Lewis. Ishame. Useme. Na Lewis ameletwa. Okay. You can smile a bit. God bless you. Congratulations. I kindly call upon the graduates. Now they are no longer graduates, but they are graduates. Let's call them to come. Let them come marching to the front so that they may be given power to do what pertains to it by our Chancellor. Wimbo, praise and worship. Wimbo. Mwena wimbo. Ni ahotani. When the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching, Oh, when the saints go marching in. oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in. Chancellor, sir, on behalf of the T.E.E. and on behalf of the General Assembly that has given you power to commission them, I kindly request you to declare them now they are graduates and say a prayer. Kindly let's face the altar and face the Chancellor. And now, by the powers conferred to me by the General Assembly through the T.E.E. Department and the Presbytery of Roiro, I hereby declare that you are no longer graduates, but graduates. Situwape makofi kwanza. And I further give you power to read and do what pertains to this T.E.E. diploma in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let's appreciate once more. Let us pray together. Thank you, Heavenly Father, for giving talents, abilities, and self-discipline to those who have graduated today. May you grant them direction as they use the knowledge acquired to make a positive change and impact the society. Give them clearness of mind to move forward into the plans and purposes that you have for them. Help them to stay true to their dreams, to use their gifts wisely, and to walk into the future with faith, hope, and great love.
Grant that their achievements will grow and lead them to have positive impact to the society. And he asks that in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, you bless them and guide them. Walk with them, give them wisdom, give them knowledge and understanding. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Let's clap for them. I kindly call the Chancellor so that you may take a group photo. The Chancellor, just let's face the congregation, the Chancellor and the coordinator. And kuna mtu wa kupiga picha. This is thank you. Not smiling, you hesitate. Thank you. Right. Be seated. Kindly the graduates, take your seats. The T.E.E. department, Chancellor Sir, I would like to recognize and acknowledge the following. We want to have a certificate awarded to the group leader, Lewis Geshane, has successfully steered this T.E.E. Sunday morning group and duly awarded the certificate to show her leadership quality in this congregation held today. Chancellor Sir, kindly present the certificate. Here you are. Congratulations on the good work. We can take a photo. Chancellor Sir, we like to present this gift to Josephine Wanjiro Gashunga for being the best student T.E.E. in Sunday morning group. Let's clap. Thank you. Makofi mpaka afike. That's nice. The best student. Wow, that's nice. And congratulations. Thank you very much. Okay. You're good? Thank you so much. God bless you. Chancellor Sir, we like to present this gift to Timothy Kenywa for his faithful and dedicated service of coordinating the T.E.E. in Ebenezer Parish. Let's clap for him. But thank you very much, Elder Timothy. We are so grateful. All right, here you are. Yes. Thank you very much. We are grateful. Thank you so much. I like to call the chairman of the congregation. Is the chairman of the congregation around? Yes. This gift is presented to Reverend Samuel Getonga for his faithful and dedicated service of supporting T.E.E. in Ebenezer. It is awarded this day. Let's clap for our parish minister. Thank you. Asijui kama kuna mtu wako karibu. Thank you. Thank you. Na wife wako? Aje. Aje. Thank you. Thank you. God bless you. And on behalf of the graduates, I want to request the Chancellor to give this gift
which has been given out by the graduates to our director. So it gives me pleasure to get our director of the day to have present Yubetekuri T.E.E group, and thank you very much for the good work and thank you for coming. God bless you. Tumpigie makofi. Thank you so much. Our Chancellor, it is our desire that the work of the T.E.E and the T.E.E will continue in this parish, and we like now to invite the graduates to come and light a candle and pass it to members of the congregation that will like to start a T.E.E program and the T.E.E study group. Kindly come forward. Natembea kwa mwangaza if there is one, so that we sing. This marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching, marching, we are marching, marching. Oh, we are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching, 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 we are marching, marching. Oh, we are marching in the light of God. Okay, let's get it from the chancellor. Thank you. This light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine. So somebody kindly read that. This little light of mine, I wanna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Tunaomba muende pale mpatie mtu rafiki mlete. I'm gonna let it shine. Inua mkono ikiwa unataka kuanza. We walk not by sight, we walk by faith. God is faithful. What he promises. Naomba uinue mkono. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Mwanga wangu mdogo nitauangaza. Mwanga wangu mdogo nitauangaza. Mwanga wangu mdogo. Let's clap for them as they come forward. Let's clap for them as they come forward. I'm waiting for that other man to come forward. Let's clap for them as they come. If you are there and you want to join this group, kindly come. Even without a candle, kindly come forward. Congratulations. Thank you. Thank you for inviting them. You are there, kindly come forward. We walk not by sight, we walk by faith. Thank you. Thank you. You can get as many. Let's get as many as possible. Enda uguze huyo mwingine graduate, enda uguze mwingine mwambie aje hapa. Enda umuguze, enda umuguze. That guy looks interested. I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine,
I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine. Chancellor, sir, I'd like you to pray, to say a prayer for this group and others that will join. The coordinator will be coming to you. The coordinator will talk much about it. We walk not by sight, we walk by faith. It's a matter of starting, and the Lord will be with you as you do this diploma, theological by education by extension. Kindly, let's face our minister, and we'll pray for you and commission you. Thank you. So, dear friends, today we recognize, by the way, Togo Corona and Ukodageka T.E.E. not to mana enough candles. We rehetu, Anotako Gero, just come. Voluntarily. Ukodageka T.E.E. Just come. Don't get together. Just come and join us. No for in a candle. Just come. Nandikurina online, director. So we also have the online method. So I'm giving an opportunity, and especially if you are a leader. There was a declaration by the General Assembly. All the leaders within the PCA, we encourage them to undertake T.E.E. course. So if you are an elder, a deacon, a group leader, and you've not done T.E.E., this is an opportunity for you. Time will come in the future. We will only be selecting those who have done T.E.E. in various positions. And it's usually an added advantage. Kogu ogekorori hau, na niraigwa no ende gwika T.E.E. Tukihoya hamwe na aya moka, not only with that opportunity. Are you there upstairs? And even from the auditorium, I think, thank you very much. Tukiro shomuri gere na kakani ekite T.E.E. Okoro dekite T.E.E. mwiri okay. If you are staying next to a person who has not done T.E.E., one honorary certificate, you can get an honorary diploma. Okaga tukirathi, okainagio mutwe, norekie. You've given an honorary certificate. Nani mwingine hajafanya T.E.E.? Na kama wewe ni deacon, by the way, rogamai deacons, akikorore deacon yo the rogamai. I'm still the chancellor. Itiguo. Deacons yo the rogamai. Tukimuthura ni twaroraga conditions na ni muone kire inyu ni mwagiriire. Angikorwo ni wikite T.E.E. uri deacon wagukona iguru, kama wewe ni deacon umefanya T.E.E. okay. Angikorwo uri deacon na tukire T.E.E. ukaha mbere. Ukaha ni ndwa witikio. Ukaha ni ndwa witikio. Turi mwaka mweru. Ona mwanyu baragia githungu kirito. American English. Oka kogo dogire moka. I call it deacon. Na tukite T.E.E. just come. Shuka, teremka, nikushuka ama nikuteremka. Come. Oka. Come. Hata hawa wengine. I call it deacon na tukite T.E.E. Agikolo elder na tukite T.E.E. Oka. We kuja. Agikolo elder. Ni andilalo na ko. Agikolo elder. Na dokita T coordinator tugirire angikoro we official wa PCMF on very good. I call you official. We official wa PCMF guild na PCMF official kindly come kindly werehe utanagiro just come. Thank you. Nitugirikitie angikoro dokita T no deacon unakuja my brother. Angikoro ni mutongoria PCMF weterera uria no aguka. Keep coming. Ona dan no kuregeire iguru. Na tumoe bisha coordinator nenda kuya bisha. We are needing so many people. Na oyo ni hinya wa kanitha. Kugia na andu ingi mathome T.E.E. ni hinya, is a spiritual strength. Ni hinya wa kanitha. People who are so firm. Na mwathani amuhe hinya. Mwitikire guthoma na muhituke. Na by the way giki tikiumu ni kia adults kana gita kwatha na gikuyu tagubaru ni giki mundu agwaga na gutiri wambagiriria
aka left wambĩrĩrie nginya ũrĩkie tondũ ũngĩgwa na nĩ kĩhũthũ mũno. It's a very good one. That we have 10 books irakoragwo irĩ 8. Now please ona mheshimiwa you are here ona kenya gũkorwo arĩ graduate, you know, one of these fine days. So go request tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe hamwe nao. Na thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra willingly. Thank you very much. Thank you mũno. Thank you very much. Na ndĩramũnũte na nĩ mwahũrwo mbica. We will be referring na igũrũ record-inĩ ya registrar. Nĩguo registrar acio nĩgetha rĩu tukĩrora arĩa metĩkĩrire. So I would say, dear friends, today we recognize and congratulate the person standing before us and before God as for accepting to empower themselves for the service of Christ through the T.E.E studies. And so, in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, I now launch the program. I commission you to these studies, and we pledge to you our prayers, our encouragement, and support. May God guide and strengthen you, that in this and in all things you may do God's will in the service of Jesus Christ. Let us pray. Almighty God, we pray that you may look with favor upon these persons who today affirm their commitment to grow their faith as they seek your will more through these studies. Give each of them courage, patience, wisdom, resilience, and vision. Bless their memory and understanding. Bind them in the unity and fellowship as they stand in their groups. And give them strength in all of us in our Christian vocation of witness to the world and of service to others. We ask all this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless you. You may be seated. Chancellor, sir, I hereby request you to dissolve this congregation and allow the worship to continue as it was. Permission granted. Chancellor, sir, with your permission, allow those wearing the academic caps to remove them. Permission granted. Chancellor, sir, with your permission, now we will cease to address you as Chancellor, sir, and commence to address you as the moderator, sir, and the parish minister. No, permission granted. Moderator, sir, we are grateful to God for the success and accomplishment of this graduation. This really is a beacon of hope to many who desire to unite and fight ignorance. May God bless us as we continue with this worship. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Praise the Lord. Let's clap for Jesus. And we give back to you as the moderator to continue with the worship service. All right. Bwana Yesu asifiwe. So once again, congratulations, T.E.E class. We are so happy and we are looking forward. Ukono na kirathi kingine, so many. Now the newly recruited, please immediately begin a contact na coordinator. That you be guided on how to undertake that course. And I think we need you need to register. And then from there, that way, we'll be very happy. You are making our church proud. And again, on our leadership, capacity building, and we equip our faith. So to go in our service, and at this juncture, we are going to call Elder Kamau, to get na iheo, na gĩcunjĩ gĩa 10, and then we pray for them. So Elder Kamau. Ndaria deacons aitu moke na niguo tuthie na mbere hau hangi na Ngai aro mũrathima nĩ hĩndĩ ya kũheana iheo citu guothagathaga iheo ciaku na niguo nake Ngai atũrathime nĩ twĩkĩrĩrwo pay bill kwa gũkorwo kwĩna andũ mena 10% no moke na niguo tũhoe hamwe nao tutananjia kũheana iheo deacons ukai mũige Kavoici kana gũtirĩ deacons ũmũthĩ ngũcia matina thoma ũmũthĩ mwana gũtirĩ andona maigana ona akorwo ina kanjũ no wega ũka deacon mwega bwana asifiwe sana
gwakwa kwĩna andũ mena 10% nĩ ndĩraruga moke haha na nĩguo tũhoe nao. Andũ arĩa mena tithe moke haha Thanksgiving kai haha tũkũhoya na inyuĩ. Wakorwo wĩna mbaca Thanksgiving tithe ũka haha. I request Pastor to pray for them. So thank you. Ni tukwenda kuhoya na arĩa mena tithe na Thanksgiving. Thank you, keep coming. Na ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ mwega mũno kũrĩ angĩ maikagia direct bengi kũrĩ mahũthagĩra pay bill, all these means na nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. We worship God through our giving, through our tithing. Na njuge thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwĩheana. It's a great encouragement. Na arĩa meheanire thĩinĩ wa service ya mbere, arĩa meheanire last Sunday, na arĩa magũthiĩ na mbere makĩheanaga, may the Lord bless you. Kei tũrũgame tũhoe nĩ ũndũ wa ndungata ici Ngai. Mwathani twacokia ngatho nĩ gũtũhe kanya kuma o indo iria ũtũrathimĩte nacio. Nĩ ũtwĩrĩte tũheane gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi. Tũgĩtuaga we nĩwe mwene indo ciothe, we nĩwe Mwathani mũtũtũria muoyo. We nĩwe Ngai mwene hinya ona ũhoti. We want to worship you with our substance, thanksgiving and our tithes. Na wamũkĩre Mwathani indo ici irarutwo nĩ ndungata ciaku na angĩ already madepositĩte bengi. Mwathani ona ngatho iria marakũrehera amũkĩra tarĩ igongona rĩa gũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa. Ũtwĩrĩte Mwathani tũgũtĩe na the first fruits na Mwathani tũgũcokerie ngatho na indo iria tũhete. Itikira kũrathima ndungata ci Mwathani mawĩra mao mĩciĩ yao ona ũmahe cioneki nene ũmanyitagĩre na ũmarĩithagie. Ũrathime kanitha waku Ngai na cio indo ici maruta Ngai reke ituĩke nĩ ndathime na nyũmba yaku ndikanage mũgate. Rathima ndungata ciaku Mwathani na ithuothe twĩkĩre hinya tũtũre tũrĩ hokeku. Na Mwathani ũkũigia kiugo gĩaku Ngai nĩgetha ũrathime ndungata ciaku na kĩrathimo kĩingĩ nĩgetha mathereme na magacĩre o ta ũrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Na tũkwanjĩrĩria mwena ũyũ na nĩ ngũria worship team ĩtũtongorie na rwĩmbo tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatwaragĩra Israeli rĩrĩa matwaragĩra Ngai wao indo nĩ mainaga nyĩmbo iria manyũrũragio makerwo meke atĩa maine. Rekei ona ithuĩ tũrũgame tũine rwĩmbo tũkĩrehe mũhothi na tũkwanjĩrĩria mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Praise team. Tũrũgame na igũrũ. Tũrũgame ithuothe no tũkwanjia mwena ũyũ. Arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie kaĩ mũtũ como
wega mwathani nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda ici no nini cia irio tũhete twarehe mbere yaku mwathani gĩtũrathime Ngai no twarane hamwe na ithuĩ ririkana kũrĩa ciumĩte mwathani mawĩra-inĩ maitũ biacara-inĩ ona mĩgũnda-inĩ Ngai wa muoyo ĩtĩkĩra gũtũrathima ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ona gũtũhingũrĩra ndirica ciaku cia mũciĩ wa matu-inĩ nacio ngoro icio ciothe mwathani ciaheana ũciteithie mwathani gũcirathima na kũmongerera mũthamaki na matikanage nĩ tondũ wa wega na riri waku twakĩmahoera kĩrathimo kĩega waku ona ũtugi waku na tũgũtũtiganĩirie moko-inĩ maku nĩguo wĩra ũrĩa mwathani indo ici gũthiĩ kũruta irute wĩra ũrĩa mwathani ũgĩkũria rĩtwa rĩaku ona ũngĩtũma ngumo yaku mwathani ĩthiĩ na mbere o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia amen. Thank you. Tũgũthiĩ rĩu kũigua tũgĩthomerwo mathoma ithoma rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Nehemia 3:1-8 Nehemia 3:1-8 na rĩa kerĩ thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 4:9-16 athomi nĩ mewe. Njĩtagwo Charles Karũga na ndĩ mũhonoku tũgũthoma Nehemia 3 kwambĩrĩria 1-8 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 577 Nehemia 3 kwambĩrĩria 1-8 na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 577 reke tũthome. Hĩndĩ ĩyo Eliashibu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene agĩgĩũkĩra mena ariũ a ithe arĩa angĩ athĩnjĩri Ngai magĩaka kĩhingo kĩa ng'ondu nao magĩkĩamũrĩra Jehova onayo mĩrango yakĩo makĩmĩkĩra makĩamũra o nginya mĩthiringo-inĩ wa nyũmba ndaya na igũrũ wa Hamea o hau mũthiringo-inĩ wa nyũmba ndaya na igũrũ wa Hananeli nao andũ arĩa mariganĩtie nake magĩaka rĩ nĩ andũ a Jeriko nake mũndũ ũrĩa wariganĩtie nake magĩaka nĩ Zakuri wa Imuri nakĩo kĩhingo gĩa ciũngũyũ nĩ ariũ a Hanesa magĩakire na nĩo mekĩrire hingĩro ciakĩo onayo mĩrango yakĩo makĩmĩkĩra handũ hayo na makĩmĩkĩra icuma cia kũmĩhinga ona igera ciayo cia kũmĩkĩra hinya. Ningĩ arĩa mariganĩtie na acio magĩcokereria rũthingo rũu nĩ Meremothu mũrũ wa Uria wa Hanothu onake ũrĩa wariganĩtie na acio akĩrũcokereria rĩ nĩ Meshulamu mũrũ wa Berekia wa Meshezabeli onake ũrĩa wariganĩtie na acio akĩrũcokereria nĩ Zadoku wa Bana onao arĩa mariganĩtie na acio makĩrũcokereria nĩ Atekoa no rĩrĩ anene ao matigana kwĩnogia na wĩra ũcio wa mwathi wao. Ningĩ kĩhingo gĩa tene rĩ Jeyada wa Pasea na Meshulamu wa Besodeia nĩo magĩcokereirie na magĩgĩkĩra hingĩro ciakĩo onayo mĩrango yakĩo makĩmĩkĩra handũ hayo na makĩmĩkĩra icuma ciayo cia kũmĩhinga
ona igera cia kũmĩkĩra hinya. Onao arĩa mariganĩtie nao icokererio-inĩ rĩa rũthingo rũu nĩ Meratia Mũgibeoni na Jadoni Mũmeronothi, ona andũ a Gibeoni na a Mizipa. Namo matũũra macio nĩmo maathagwo nĩ barũthi ũrĩa wa mũrĩmo ũyũ wa rũũĩ rwa Farati. Nao arĩa mariganĩtie nao icokererio-inĩ rĩa rũthingo rũu nĩ Uzieli wa Harihaya wa aturi a thahabu. Na mũndũ ũrĩa wariganĩtie nao icokererio-inĩ rĩa ruo nĩ Hanania wa thiritũ ya andũ arĩa ohĩgĩru ũtukania wa ndawa. Nao nĩo mekĩrire rũthingo rũu rwa Jerusalemu hinya, makĩrũkinyia rũthingo-inĩ rũrĩa rwariĩ. Mwathani amũrathime. Kanisa, ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma mbuku-inĩ ya Timotheo wa mbere mũhari wa 16 arĩa mateithagio nĩ ibuku nĩ page 1350. Namba cia gũtara nĩ 1350. Arĩa tuonete rekei tuthome. Ũhoro ũcio nĩguo wa kwĩhokeka na nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo o biũ, na tũrutaga wĩra wa mĩnoga tũkerutanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro oro ũcio. Amũrĩ, Ngai we ũrĩ muoyo niwe tũtũire twĩrĩgĩrĩire, nake niwe mũhonokia wa andũ othe, ona makĩria wa andũ arĩa etĩkia. Athanaga atĩ maũndũ macio mekagwo na ũmarutanage. Menya ũreke mũndũ o wothe akũire nĩ ũndũ atĩ we wĩ mũndũ mwĩthĩ. Nĩ kaba ũtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa etĩkia ũhoro-inĩ wa mĩarĩrie na wa mĩthiĩre na wa mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na wa kwendana na wa gwĩtĩkia ona wa gũikaraga na mĩtugo mĩtheru. Verse 13. Rũmanagĩriai ũhoro wa gwĩthomera andũ maandĩko marĩa matheru na wa gũtaarana ona kũrutana o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngoka. Menya ũkaaga kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa ũrĩ onakĩo kiumanĩte na wega wa Ngai, o kĩrĩa waheirwo na ũndũ wa mohoro marĩa marathirwo hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩirwo moko nĩ athuri monganĩte. Verse 15.
ikagira maũndũ macio kĩo na ũikarage ũmarũmĩtie nĩgetha andũ othe mahote kuona ũrĩa ũthiaga na mbere. Verse 16, wĩmenyagĩrĩre we mwene ona ũmenyagĩrĩre ũrutani ũrĩa ũrutanaga, tũra o wĩkaga maũndũ macio, nĩ ũndũ weka ũguo nĩ ũkwĩhonokia we mwene ona andũ arĩa makũiguaga. Mwathani arathime ciugo gĩake. Amen. Thank you. Athomi itũ tũkũharĩrĩria ngoro citũ nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai, na igũrũ rĩa kũina Jesũ ũnyendete nĩ ngũũrĩra harũwe. Tũrũgame ina igũrũ. Jesũ we ũnyendete nĩ ngũũrĩra harũwe, rĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhonokia. Ithamarĩ-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, njĩra muoyo wakwa, honokia Ngai wakwa, njĩra muoyo wakwa. Mungu, tunashukuru kwa sababu ya wema wako. Tunaomba ufungue macho yetu ili tuone vile unavyotaka tuone. Fungua masikio yetu ili tusikie vile unavyotaka tusikie. Hata fikira zetu, we pray the Lord you open our mind that we may understand, that we may comprehend your word. Na Mungu ufanye hata mioyo yetu tusiwe tu watu wa kusikia, lakini tuwe wa kufanya. Tunajikabidhi mikononi mwako tukijua wewe unaweza yote. Asante kwa sababu uko nasi. Ongea nasi tunasikia. Hata kuongea kwangu kuwe ni kwa sababu ya utukufu wako. Tunaomba hayo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Wakati umepita sana, lakini nitafanya, mchungaji alinionyesha asubuhi vile unaweza kufanya summary. Kwa hivyo nikikaa hapa ataniuliza kwa nini nilikaa sana na hakukaa katika first service. We thank God and we nashukuru Mungu sana kwa mchungaji kutualika hapa kama T.E.E, na hata baada ya kuja sio ati lazima ningehubiri kwa sababu kazi yangu iliisha pale after I directed the T.E.E. Angeniachia hapo kama director, lakini akanipa hata fursa ya kuchukua pulpit hii yake. Kwa hiyo nashukuru sana mchungaji. Jambo lingine ni salamu za coordinator wetu Levet Gatu, ambaye pia yuko na ako graduation kwingine, na wengine wote tulitumwa tukaenda kwa sababu kanisa letu linaendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe. In Kikuyu service. You know Mugambi, how are you? When I came here, he was the youth chairman. Hey, Mugambi, that man, kuna afro. Tulikuwa na yeye. And namshukuru sana. Sasa uko kwa PCMF? Poa. So nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wako. Like 3 Sundays ago nilikuwa kule Gateway. Nikakuta pia the chair lady ambao last time nilikuwa hapa ako kule, sasa ni member kanisa kule. So nashukuru Mungu. Jambo lingine ningetaka kusema ni kwa sababu ya shule. Nisema naitwa Steven Kafufa na mimi ndio chaplain wa Thika High School, na pia kanisa imenipatia kazi nyingine. I am the Regional Education Secretary na Christian Education na shule zetu za Central Region. Kwa hivyo moja ya shule ambazo nashukuru sana
ni shule yenyu ya Mukuyu Shakaina ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana. Tupigie hiyo shule makofi. Hiyo shule ni nzuri sana. Ikiwa hujajua, sasa jua hiyo shule nakwambia. Kuna wakati nilienda kwa education director. Kaambia, hapo kuna shule moja inaitwa Ahadi na kuna nyingine inaitwa Shakaina. Hiyo shule the management is very good. Na nashukuru sana kwa sababu ya the management. Hata leo jana niliona adverts zao zikiwa zimetumwa kwa sababu wanataka cook, wanataka driver, wanataka mwalimu wa science. Na nikaona hivyo that they are doing good in management. Hiyo inaweza kukuambia that their procurement policy ni nzuri. Kwa sababu inaweza kukuambia that in management, hiyo inaweza kukuambia shule hiyo mwelekeo wao. Praise God. Kwa hiyo sio vizuri ati useme mtoto wako ataenda pahali pengine. Hii ndio shule yake. Praise the Lord. Hii shule ndio yake na atafunzwa maadili. Maadili ni mazuri. Najua kuna watu jana waliona vile kemu imefanya. Pengine walisema hii inaendelea namna gani? Kemu iliposema haya ndio maadili tunayotaka wanafunzi wakija huku shule kwetu. Wengine watasema hapana, kwa nini muwe na masharti? Lazima kuwe na maadili. Hii kanisa ndio ilikuwa ya kwanza kusema watu wasome. The Holy Ghost Fathers walikuja wakaanza shule Coast, alafu wakaja huku Mele Hill na Mangu wakaanza kusomesha. PCA wakasema lakini sisi hatutaki tu mtu asome. Walikuwa wataka kusomesha tu, wakoloni walikuwa wataka kusomesha mtu tu awe messenger, vile anaweza kupeleka barua pale. Lakini kanisa la PCA likasema hapana, sisi tunataka mtu ambaye anaweza kukua kama wao. Kwa hivyo wakaanza kusomesha watu, ndio wakaanza Maambere. Kule 1907 ndio walianza pale ambao tunaita Musagetao today. Then in 1913 kukatengenezwa alliances of churches, Anglican, AIC, PCA and Methodist. They came together and they formed a coalition. That time they weren't using a coalition, they were using the word alliance. 1913. After 13 years, the PCA donated 150 acres and they started Alliance High School. Hata saizi wanalipa 150 shillings per year. 1 shilling per acre per year. Wanalipa presbytery ya Kikuyu. So wakapatiwa Alliance, ikaitwa Alliance High School. Ingekuwa ni leo ingeitwa Coalition High School. Kwa sababu sisi tunaongea juu ya coalition. So ikawa Alliance. So Alliance High School is for PCA, Anglican, Methodist and African Inland Mission. Ndio walianza hiyo. Then later hiyo wakati wa Alliance High School ilikuwa ya boys na girls, ilikuwa mixed. Watu kama Joan wa Idhaka ambaye juzi alikuwa principal Alliance, akastaafu miaka kadhaa. Watu kama Margaret Kenyatta, sio the wife, the sister, Margaret Wambui alikuwa anasomea Alliance. That time it was a mixed school. Then 1941 PCA bila Alliance ikaanza African Girls High School. Ndio ikaitwa Alliance Girls later. Then 1951 wakasema sio vizuri wakasema tuwe na boys kwa sababu the other Alliance High School was a national. They wanted another school to take care of the community. So in 1951 wakaanza the Roto Boys. Lakini missionaries wakasema hapana, sio vizuri tuwe na shule mbili za boys na shule moja ya girls, watapigana. So in 1956 they relocated. The Roto Boys ikaja Thika. Ikaitwa Thika High School. Nayo Teachers College ambayo ilikuwa Thika Teachers College ikapelekwa Thogoto, ikawa Thogoto Teachers College. Nimewafundisha hii historia kidogo. So that's how the PCA does. PCA inaanza shule. Mnaona hii shule itaenda mbali sana. Praise God. I know the management. About 3 years ago they had called me with the staff na tuliomba na wao na tukaongea. So this is a school, this is our school. Praise God. It will be like Thika High School and better than Thika High School. Thika High School is a leading school in this county. After the 6 national schools, number 7 huwa ni Thika High School. After the national schools. After Alliance High School,
Alliance Girls, Mangu High School, Loreto Lemuru, Lemuru Girls, Mary Hill. Then the first school that is not national is Thika High School. Clap for that. Last year, we took to the university 235 students to the university. Clap for that. 235. We take to university 84%. They go to university. The rest, they go to, probably they start with diploma. About 16%. So it's a good school. Ni kanisa ya PCA ndio imekataa iwe national school. Why do you think nyinyi mnafanya mmegraduate? Why do you think PCA inakataa iwe national school? Yeah? Na ikikataa unajua tuna lose how much? That school loses about 10 million every year for infrastructure. Tunaanza hapa kuanza kuomba kwa CDF. Na serikali inaweza kutupatia 10 or 20 million for infrastructure. Why do you think the PCA? Why do you think Catholic refuses precious blood to be a national school? Why do you think Catholic school refuses St. Francis Mang to be a national school? Last year, from my records, 48 students came from Juja. You know what was Juja? 48 students came from Juja. If we make it a national school, it's only about 3 that will come to Thika from Juja. Those that came from Thika West and Thika East, they were 98. If we make it a national school, it's only about 8 that will come to Thika High School. That's why the PCA cannot allow a school that is for community to be national. Mnaelewa? Sasa hapo nadhani umeelewa. Mtu akija Thika High School kutoka Juja lazima angekuwa the last, lazima angekuwa na 365. 365. Wa Thika yule alikuwa nyuma alikuwa na 315. Kwa hivyo Wajuja hangekuja Thika akiwa na less than 365. Lakini wa Thika West na Thika East akikuwa na 315 anatumwa na serikali. That's the importance of it. Nadhani mwaelemisha. So that's why we need to support even this school, because it should be ours before it becomes national. Because pengine itakuwa national. So let us support our school. So I want to share a few thoughts with us. I have another 7 minutes or so. And tumesoma kutoka Nehemia. Nehemia hapo ilikuwa inasema mambo mengi. Inasema fulani wa fulani, fulani fulani. Naomba tusimame sisi wote. Naomba tusimame. Turugame ithuothe. Aĩkorwo he kaũndũ wĩkaga kanitha ĩno tiga kũheana mbeca ciaku ũikare thĩ. Aĩkorwo he kaũndũ wĩkagĩra kanitha ĩno tigaga kũheana mbeca ciaku ũikare thĩ. Ũikare thĩ. Ũikare thĩ. Acio angĩ nĩgetha mũtigaconoka ikarai thĩ. No mũcono. Arĩa mekagĩra ũndũ kanitha nĩ marũgame. Arĩa mekagĩra kanitha nĩ marũgame. Rũgamagia angĩkorwo he ũndũ wĩkagĩra kanitha ũndũ tiga mbeca ũheanaga. Tondũ mendaga kũheana mbeca. Rĩu acio no wega rĩu. Acio angĩ maikarĩte thĩ matingĩconoka. Rĩu inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũconoka, inyuĩ mũikarĩte thĩ. Haya na inyuĩ mũtiĩkaga ũndũ. 1 2 3 4 5 T.E.E. Sawa. Ikarai. Mutiranyita kĩũria. Ikarai yako ikarai. The church is supposed to be a place of producers, not consumers. If you come to this church and you are not doing anything apart from offering, God doesn't look at the offering. He looks at you. 5 things God wants from us. 5 things. That's what I want to share today with you on stewardship. 5 things that God wants from you. Na nikio haha ũguo nĩ mwana mauga atiriri na akeng'ania Samueli
wa mbarĩ ya ng'ania nake agĩka kaũndũ kaigana ũna. Jusufu nake agĩka kaũndũ kaigana ũna. Maria nake agĩka kaũndũ kaigana ũna. Grace nake agĩka kaũndũ kaigana ũna. The whole chapter of Nehemiah chapter 3 ĩragweta ũrĩa mũndũ ekĩte. Nake mũthuri ũyũ Timothy agĩcoordinate andũ megwĩtwo T.E.E. Nake mũthuri ũyũ agĩka atĩa? Agĩkorwo nĩwe chairman wa kanitha. Nake agĩka atĩa? Na patron wake wa guild, patron wake eko patron wake education. Poa, tuonane thutha wa gĩthomo. Agĩcoka agĩthia mwanake ũrĩa akĩmũria nake mwanake ũyũ ndiĩ nĩ atekagĩra kanitha. Wĩkagĩra atĩa kanitha? Wĩkaga atĩa kanitha-inĩ? Wĩkaga atĩa kanitha-inĩ? Na wewe ikarĩte haha mbere. Nĩ macabio igagĩra kanitha. Hena waya. Maũndũ matano Ngai arenda kuma kũrĩ we. The Bible yugaga thĩinĩ wa Deuteronomy yugaga atĩrĩrĩ, he Ngai ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na indo ciaku ciothe. The first thing that you give to God is your life. Praise the Lord. And that's why we thank God that you came today. At least you have given your life to be in the church. Donaikara mushie, you came here. So the first thing that you give to God is your life. Muoyo wakwa ndakuhe utuike igongona. The second thing that you give to God is your time. Mahinda makwa. The first, you know the song that says, take my life and let it be. The first thing that you give to God is my life. Say my life. Kĩndũ kĩrĩa heaga Ngai kĩa mbere nĩ muoyo wakwa. Uga muoyo wakwa. The second thing that you give to God is take my moments and my days is time. Praise the Lord. Andũ amwe matiokaga kanitha-inĩ matikipaga time. Ona amwe matithiaga district. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 9 mweri wa 4. Angai nya mweri wa 9 imwe ya icio. Aroiga atĩrĩrĩ, work when it's day. The night comes when you cannot work. Praise the Lord. So the second thing that you give to God is your time. Andũ amwe matiheanaga mathaa. Matithiaga makĩheanaga apology ndiciraga. Apology na ndĩrĩaga irio iria ikurugĩtwo. Nĩ gũthĩnio thĩnagia andũ. Rĩu ona andũ no makuonaga kwera apology ũkoria ng'ania nĩ heanĩte. Tondũ wewe watuĩkire wa apology. So the second thing that you give to God is your time. God is the giver of everything. Take my moments and my days. The third thing that you give to God is your skills. Take my hands. Take the third thing that you give to God is your skills. Some people don't give skills. Unakuta mtu amesoma amefanya child psychology na hata huku hawezi kufundisha Sunday school. Hata kama mtoto akianza kuja kurukaruka hapa, unakaa hapa mtu akisema wewe umefika class 8, atakuwa amekosa. Ugaikara hao tamundu mukiu. Uraikara kana agithaka hao na ni uthomeire no agakinya masters ya psychology. No ukita ukanira ukata mundu wa class 8. No bea cia kurehaga haha. Rĩngĩ we nĩ wathomithagia kwanyu music. Cukuru nĩ wathomithagia music, ona nĩ wateire next term umatware kinya music festival. Rĩngĩ nĩ matwarĩte kinya Gĩthumo. Tondũ kwa na music. Na ũgĩũka gũkũ andũ ngĩka kaũndũ. O Sunday school na youth ndũngĩmathomithia mwĩmbo. Tondũ thomithanagia tu kũrĩa gwakuoya nĩyo policy yaku. Ndũgĩũka gũkũ kũheana voluntary. Na Ngai nĩ akũhete ũguo. Praise the Lord. Skills. Ũguo wa kanitha tena ũguo. Wakora rĩu kanitha ĩno ta rĩu rĩngĩ wĩra waku nĩ wa kũhanda mahũa. Na kanitha ĩno nĩ smart mũno kĩrĩa tarĩ nĩ kahũa ka mũndũ. Ĩno kanitha ndĩrĩ na mahũa. Na rĩngĩ ona mũhandi wa mĩtĩ. Rĩngĩ ona nĩ natharĩ na harĩa. Na ndũngĩhe kanitha haha kĩmũtĩ kĩmwe kĩrĩthiaga na ũtheri ũyũ. Rĩu kanitha ĩno ĩikarĩte ũguo njaga. Na mbia kũria mũtungatĩri. Kanitha ĩno yaku kĩrĩa tarĩ nĩ ihũa. Aje ni twithondeka ihũa. Tu mũndũ wa mahũa we nĩ mũndũ wa kũnjia injiri. Rĩu atokora gũkũhe mũndũ. He mũndũ wĩna natharĩ gũkũ. Ya mĩtĩ handũ. Na ndangĩana mũtĩ. He mũndũ ũragũri. Ta ũyũ karĩ natharĩ. Nĩ arĩ natharĩ. Rĩu we natharĩ ya mĩtĩ. Na aikarĩte gũkũ ũguo no ti iyo gũthoma.
no ndangĩrehe kinya mũtĩ haha ũguo ũthiĩ ũthure mĩtĩ. Haleluya. Wewe ũkuga ndĩna mũtĩ haha ũguo kĩrĩa nyuma ũkũgũra nĩ jag no aigua kĩrĩa ũkamera inyuĩ gũrai jag no nĩ niĩ ngũrehe kĩ mũthee wĩkaga atĩa wota ũkora mũndũ gũkũ ũguo nĩ mũthigari wa traffic nĩ mũthigari wa traffic na hwainĩ na tũkiumĩra haha ũguo ngari cikũnyitana harĩa ona ndangĩciria nĩwe gwĩka atĩa nĩwe kũpakithia ngari. That's why God has given us talents. Praise the Lord. Has given us skills. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ nake Daudi akĩtungatĩra Ngai akĩmwĩta kuma kũrĩithia mbũri akĩmũrehe kũrĩithia rũũru rwa Mwathani na akĩrũrĩithia na ngoro njagĩrĩru na wara wa moko make. Praise the Lord. That he called him, that's what we see in Psalm 78 and verse 72. And God called David from shepherding his father's flock to come and shepherd his people. And he shepherded them with the devotion and the skills of his hand. Praise the Lord. But okorwo kũrĩ mũndũ wa gũtuma, watu okorwo kũrĩ mũndũ wa gũtuma, na rĩngĩ ona gĩtambaya ndangĩheana ona kĩa kanitha-inĩ, na ndũraheana, nĩ kuga inyuĩ gũrai matirio, nĩ ndĩmũtumire tũhũ. Ta rĩu ũrĩa kũheana mĩtĩ, oke heane haha mũtĩ, ithuĩ tũkũgũra njagi ya gwĩkĩra. Ithuĩ tũkũgũra njagi cia gwĩkĩra. Rĩu haha ikarĩte atĩa, ta rora, ona nĩ thito. Ona nĩ thito ya makũnia harĩa, na rĩu haha nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega. Rĩngĩ nĩ wathomithagia cukuru drama, na ũkĩte gũkũ, mũndũ angiuga nĩ wakinyire class 4 no akorwo akĩhenania, tondũ ũikara o ta mũndũ mũkĩu. Na nĩ ũthomeire no gathomera kĩu kĩngĩ. Rĩmwe ũkũgũthĩnĩkaga, gũthĩnĩka. Ta rĩu mũthuri ũrĩa wathoma harĩa nĩ athoma, no nĩ akũremagwo nĩ gũthoma. Na ndakũremagwo nĩ gũthoma, nĩ athomete mĩaka mĩingĩ mũno. No rĩu arathĩnĩka, nĩ wa district ĩrĩkũ? Nĩ district ĩrĩkũ yuma Njutĩ? Nĩ district ĩrĩkũ yuma Njutĩ? Rĩu district ĩyo rĩu ĩkoiga atĩ rĩu we wĩra waku nĩ kũhoithia. Tondũ rĩu maitho, ta rĩu mũtigeciria nĩ ngũthoma. Ta rĩu mũngĩnjĩra thome haha nĩ kwanjia kwĩra mũtungatĩri tahe mĩwani yaku, na anjie kwĩra mũthuri tahe mĩwani yaku, tondũ rĩu niĩ ndahota gũthoma o take. No agũthomaga arĩka ũguo twara. No he mũndũ ũngĩthoma haha ũguo ta rĩu niĩ no thomeire haha. Tondũ mĩaka yakwa ya gũthomera haha nĩ yathirire. Ta rĩu ũcio nĩguo mũmũheire thĩna. Kũmĩra athomere handũ he igũrũ ũguo. Rĩu ũngĩmũrire igĩre kĩrĩkanĩro haha nĩ angĩthomire wega. So no mwaka nawe wĩyũrie atĩrĩrĩ, where is my area? Skill yakwa nĩ ĩrĩkũ? Praise the Lord. Timothy, apart from mũtini atĩ wĩkagĩra kanitha. Ndĩrathire kũndũ kũngĩ handũ hangĩ ndarĩ mũtungatĩri. Ta rĩu mũtungatĩri wanyu nĩ mwanjĩtie kũmwĩta graduation. Ngĩthiĩ graduation. Ngĩthiĩ kwĩ mũndũ ũmwe mũirĩtu wake ekĩte masters ya strategic planning. Tũgĩikara thutha wa kĩndũ mĩeri ĩna. Pale cio gĩcia gũkorwo na kamĩtĩ ya strategic planning. Mamu wao agĩthurwo, ngĩmwĩra we nĩndakũbuta. Ũrathurwo nĩkĩ we mwarimũ wa primary na ndota yaku nĩ arekire masters na strategic planning. We nĩndakũbuta, ĩtai ndota yake. Rĩu wahota gũkora gũkũ mũndũ ekĩte kinya finance. Ona nĩ director wa finance. No okĩte gũkũ no wĩcirie nĩ wa mũndũ wa class 8. Tondũ ndangĩrutĩra. Haha hena mũndũ wĩkĩte accounts. Na ndangĩrutĩra kinya gũthiĩ harĩa cukuru gũteithia. No okire atĩ haha arehe mbeca. Wahota gũkorwo wĩ mũndũ wa gwaka rangi. Rĩu wagĩrĩirwo gwaka kanitha ĩno rĩu tondũ nĩ mwaka mwerũ nĩ kwenda gũcokererio rangi. Ũrĩa hunyũkĩte ndĩkwenda hunyũke rĩngĩ. Ĩrahunyũka ta hĩndĩ ĩrĩa twahunyũkĩte tũkiuma kũrĩa. Ĩkahakwo. We ũkoiga tu, ũkera chairman wa development. Niĩ ngũra rangi, nĩ ngũrehe andũ akĩ akwa. Wakora rĩngĩ thitima na kanitha ĩyo lighting yao rĩngĩ ti njega, yanyu nĩ njega mũno. No ũkora mũndũ ũcio nĩ wa thitima, no gũkũ no aheanire mbeca ndangĩhota kwĩ volunteer. So the first thing tũiga nĩ kĩ Ngai arenda kuma kũrĩ we? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩ? Muoyo. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kĩ? Mahinda.
Praise the Lord. He amwe mahinda mao makinyagia Sunday. Thikũ icio ingĩ tũgathĩnie. Ona matiendaga kũrutĩra wĩra Ngai. Harĩ na mũthuri wa na gũkũ ũguo ndikũmwĩra ũrĩa nĩ kũ tondũ mahota kũmũmenya na gũkũ ũguo Nyandarũa. Rĩu akĩreherwo marũa nĩ athuri a kanitha. Athuri a kanitha they are appointed. Ministers are called. Elders are appointed. Deacons are elected. Rĩu agĩtũmĩrwo marũa akiuga ĩhĩ niĩ ndigwĩtĩkĩra. Ũhoro ũcio wa elders kumaga rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ niĩ ndikuhota. Kũrĩa ndingĩhota. Ũhoro ũcio wa Saturday mathiaga kĩama makoima hwaĩ-inĩ. Mũthenya ũrĩa maingĩragio wĩra, mũthenya wa mathomithagio nĩgetha rũciũ makaingĩrio wĩra. Agĩthiĩ na arĩ koja mwarimũ arĩ principal wa cukuru. Agĩthiĩ na bunda kũgĩra thara. Agũthwo kũgũrũ haha oinwo maita merĩ. Oinwo maita merĩ. Mũthenya ũcio akĩrega akiuga niĩ ndikwenda ũcio. Acio maiko maikĩte tarĩ aindo. Athiĩ mwaka mũgima. O athiĩ arutwo ihiga rĩgacokio. Rĩgathiĩ. Nĩ mũthuri ũmwe nĩ wathire tagwo sorry. Mũthuri nĩ wathire akĩmwĩra atĩrĩrĩ we warega wĩra wa Ngai, Ngai nĩ akũheire wĩra ũngĩ. Wa ũkua kĩgũrũ gĩaku. Tondũ Ngai nĩ aheaga mũndũ wĩra. Wana hao ũguo umoja arĩ mũndũ ũngĩ akĩrora kũheo wĩra. Deacon akiuga ĩhĩ niĩ ndingĩoneka Thursday. Ũguo nyonaga magĩcemania Thursday. Niĩ hwaĩ-inĩ ndingĩoneka. Ngoragwo ndĩ busy. Marĩkia kũingĩrio wĩra nĩ mũtungatĩri deacon. Ũcio waregete Thursday. Ũcio waregete Thursday. Mamu wao akĩheo clinic ya Thursday. Rĩu okaga gĩcagi okaga Wednesday akagũtwara clinic. Kuo Ngai akuma warega wĩra wa Ngai, Ngai nĩ agũkũhe kĩ? Ngai nĩ agũkũhe wĩra ũngĩ. Rĩu wahota gũkorwo gũkũ ũguo we ũkaga kanitha we wa kwĩrwo rũgama ũkarũgama. Ikarathi rehe indo haha ũkarehe. Sasa ũkainũka. Inũkai ũkainũka. God is calling you not to be a consumer but producer. Say amen. Nikio Ngai akũhete ũũgĩ ũcio. Nikio Ngai akũhete ũũgĩ ũcio. Rĩu we wĩ mũcori ibaũ. Rĩu no ũcore gũkũ ibaũ. No ũgakũrĩa cukuru ũcore. Praise the Lord. Tondũ Ngai nĩ aheanĩte o mũndũ taranda yake. Praise God. Kĩndũ gĩa kana tũkinyĩte gĩakĩ. Kĩndũ gĩa kana nakĩo Ngai arenda kuma kũrĩ we. Oya mũgambo wakwa. Mũgambo wakwa. Take my life and let it be number 1. Number 2, take my movements and my days. Number 3, take my hands, the skills. Number 4, take my lips and let me sing. Nĩ taranda. Praise the Lord. Wewe na taranda na gũkũ kanitha nĩguo mũtungatĩria boiga oiga ũguo arĩkia era kanderia ya kuma kũrĩa. Na wewe msichana njoo hapa kwanza, njoo msichana, njoo usalimie watu. Nikataa kusalimia watu, sasa hizi huwezi kukataa. Huyu waidhani. Kama waambie jina lako, hata ikiwa ni na kizungu cha Amerika, waambie jina lako. Praise God. Amen. My name is Daisy Wanjiro. Yeah, wanataka wasikie. My name is Daisy Wanjiro. Praise the Lord. Thank you. Tumpigie makofi. Eko kage akuregeta kugeithania. Kairetu kage. Geko kwari gathire. Kale mamu oigire niko kamoyagira iratu. Praise the Lord. So thank you, Daisy. You should be able now to speak. I'm a father of daughters and a son. And they started speaking when they are small. They have brought home trophies, even of Commonwealth, because of speaking. You go far. Praise the Lord. Kĩndũ gĩa kana nĩ your talent. Hĩndĩ andũ mokire haha mũtungatĩri oigire atĩrĩrĩ, heanai talent. Acoka arĩkia iga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkorwo wĩnaguo ũrutĩre kanitha. Praise the Lord. Mũtungatĩri nĩ oima in the spirit what I am preaching. Rĩu inyuĩ andũ a T.E.E ũrĩa mũthomete mũndũ mũgathoma HIV, mũgathoma ũhoro wa drugs. Rĩu nĩ kahinda kanyu mwanjĩrĩrie ujumbe, mũgathi mwĩ group ũguo, mũgathi mũkanjia kwaria. Praise the Lord. To ũkaha ũkorwo na degree, to ũkaha na diploma, na kũheo na kũgeithio. No na fellowship mũrathondekete njega mũno. Because they had a good fellowship. Isn't so? One of the things that the T.E.E does is to bring a fellowship. For those years they have been together. Miaka ĩyo mararĩ na kuma 2018 kinya mũgĩũka 2019, then Ngai agĩtũrekereria 2020. Mchungaji them they launchirwo rita rĩ kadia ku preempt
Ngai nĩ atiganagĩria andũ. Ngai nĩ atiganagĩria andũ kana atiganagĩria andũ. Ngai nĩ etaga mũndũ nĩ etaga Ngai akĩrega kũmũthikĩrĩria. Hinya mũtiũĩ Ngai. Magĩo ũmenye Ngai. Ngai nĩ atiganagĩria rĩmwe andũ. Ta rĩu ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ atũtiganĩria. Mwaka wa 2020 andũ amwe andũ nĩ makuire. Niĩ wa ndarĩ hakuhĩ gũkua no ndiagĩthire thibitarĩ wa ndiarwarire no ndaikara ta nguĩte. Mũndũ akuaga mask gwekĩra kinya igĩrĩ. He kũnyuma ndathiaga ngekĩra mask igĩrĩ. Twathiaga ithuĩ twakorwo na guoya. Nĩ muona wa twakorwo twĩna guoya. Ona T.E.E matingĩakuanĩrĩirie. No kĩrĩkanĩro nĩkiugĩte thĩinĩ wa Chronicles 7:13. Hĩndĩ ĩrĩa ngahinga mbura ndĩkoire. Nĩ ũroiga ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa ngahinga mbura kwa Ngai nĩ mũrĩa tũtiganagĩria kana kũrehe mbura. Hĩndĩ ĩrĩa ngarũgamia mbura ĩrege kuura. Njoke ndehe igago. Njoke ndehe ndehe ngigĩ. Ta ũrĩa irarehetwo. Njoke nyingĩ ndehe kĩng'ũki. Ta kĩrĩa kĩarehirwo 2020. Kuo no arehete corona. No arehete corona. Aikore Saitani kĩa hinya kwĩ Ngai. Ĩroiga atĩrĩrĩ, ingĩkana rũgamia itu rĩtikoire. Njoke ndehe ngigĩ. Njoke ndĩmũrehere pandemic. Andũ akwa mangĩkahoya. Because I'm God who keeps the promise. Praise the Lord. I will come and I will restore you. Praise the Lord. That's why these people are restored. Even after a while, when God abandoned you. But that's what the Bible says. You see, you need to know God. Mumumenye wega muno. Ngai nĩ acenjagia meciria. Ngai nĩ agarũrũkaga. He ndĩmwe Jonai. Thaa ciakwa nĩ ciakinya. He ndĩmwe Jona aregire gũthiĩ. Erĩ twathiĩ kũ? Akĩrega gũthiĩ agĩthiĩ kũ? Agĩcoka nyingĩrwo wega kwĩ Ngai. Akĩra we Ngai, reke ngũre gĩtũmi kĩa ndege gũthiĩ. Niĩ Ngai nĩ ngũĩ wega mũno niĩ. You need to go to that level that you know. Even when the people think that he's not keeping your promise, you know inside you God will keep his promise. Be like Jonah. Jonah okĩra Ngai atĩrĩ, we Ngai, niĩ nĩ ngũĩ we Ngai. Niĩ nĩ ngũĩ wĩ watha nyingĩ we. Ona wĩ Ngai ũgarũrũkaga. Niĩ nĩkĩo ndaregete gũthiĩ Ngai ndũkanjũrie nĩkĩ. Ndaregete gũthiĩ tondũ nĩ ngũĩ wega we. Tondũ nĩ ndamenyaga gũthiĩ ũrutithia wĩra watu. Na rĩu rora ũguo noguo ũrekire. Rĩu niĩ ndĩrathire tondũ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. We wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũgarũrũkaga. Rĩu ũranjĩrĩte ndĩmere nĩ ũkũmanina. Rĩu tarũa nĩ wagarũrũka. Rĩu ndũnamanina. Rĩu niĩ kĩnine. Nĩguo amũria. Ngai akĩmũria we rĩ. Nĩndakuona ũikarĩte harĩa kamũtĩ-inĩ waikara thĩ kĩruru no gũthondekete kĩruru kĩu Jona ti niĩ. Gĩacoka kĩoma nĩwe womithia aca ti niĩ. Ũrakĩigua ũru nĩkĩ na tuo kũmithĩtie. Na tuo wahandĩte. Rĩu nani ũguo nĩguo hana. Ndĩ Ngai. Andũ akwa nyendaga magakinya destiny ĩyo. Praise the Lord. Koguo I am God who keeps promise. Na nĩkĩo wona ndagarũrũka. Nĩkĩo ndamaiguĩra tha. Praise the Lord. Hallelujah. Isaiah 54 verse 7 and 8. Ĩroiga atĩrĩ, for a while I abandoned you. Kahinda kaigana ũna nĩndagũtiganĩirie. No nĩ ngũcoka njũke with the compassion, with love. Praise the Lord. Tondũ hĩndĩ ĩmwe no wone ũgĩtiganĩrio. Rĩmwe mũndũ aigua ta atiganĩirio. Verse 8 ĩkoiga atĩa? Kahinda kaigana ũna nĩndaroririe ũthiũ wakwa na kũrĩa kũngĩ. No nĩ ngũka na ngũthikĩrĩrie na gwĩka maũndũ manene. Praise the Lord. Because I'm God who keeps the promise. Praise the Lord. Even when sometimes the way you got from Nairobi, ũgĩthiĩ Nairobi ũkorwo Nairobi kwĩna bump, gũgakorwo mwĩna traffic jam, gũgakorwo mwĩna potholes. No ũkinyaga destination. Praise the Lord. So number 4, what God wants from you is your talent. Take my lips and let me sing only for you, my King. So God wants that talent. Na nikio mũtungatĩri erire ndugu ũrĩa ũjoini choir. Ũjoini handũ harĩa hangĩ. Tondũ ena mũgambo.
ainire ndona andũ manjia gũkũrora ũguo andũ manjia gũkũrora ũguo ona makwenda gũkũria nĩ kũrutĩte nĩgetha meke atĩ gũgakorwo na kĩgoco night akoiga niĩ nĩ ngwĩrutĩra gũkorwo na kĩgoco night. Praise the Lord. Do you have a talent? Number 5, what God wants from you is your possessions, is your money. Take my silver and my gold. Nothing should I withhold from you. I shouldn't withhold anything. Praise the Lord. So maũndũ matano, so let us summarize them. Ũrũgame nĩgetha wacokia kĩũria wĩkare thĩ. Rũgamai inyuothe. 5 things that God wants from you. 5 things. Yes. Number 1. Your life. Praise the Lord. Okoda kuga ki. Number 1. Number 2. Agwage to gotigwo kwa ya gituthie. Na baigiri. My time. Praise the Lord. Number 3. Ti kola si direda. We maito inaka ku smart. Your skills. Thank you. Ikara ni okoda kuga. Ikara ide muri nyueri. Number 4. Talent. Vizuri, karathi. Thank you. Ucio nginake. Na by icio ingi. My possessions, praise the Lord. Ati kindu kiria ndinakio. Ukoiga I surrender all. No he mundu onyitaga akanyita wallet akamenya haria ari kana akanyita bag. Tondu matiheanaga. Ndikwenda kwaria uhoro wa kuheana. Ngai aheaga mundu. Ngai ndatuheaga tondu ni twamuhe. Ngai no okorwo twatuhete mbere. No Ngai akuhe ciringi 1,000 waheana ciringi 100. Ngai no kuheanite mbere taheanite 100 ri no kuheanite mbere. Ngai no kuheta ki ngiri. Ngai ndakuheaga tondu wa muhe. Uria Ngai ekaga ni hotenda gukurikia. Ngai ekaga atiriri. Wa akuhe ngiri no akuhe mbere. Wareha 100 ni 10%. Ngai akoiga atiriri haiya. Matthew 25 yuga atiriri haiya. We ndungata ĩno njathiku na njega. Kuguo no ngũhe 1,000 ũheane 100 gĩcunjĩ kĩu nĩ ngũtua mũrori wa 10,000 tũrĩa Ngai rũhĩ. So mũkona mũndũ ta aheo 10,000 mũkona ta aheo tondũ nĩ araheanire. Ndanaheo tondũ nĩ araheanire. Araheirwo tondũ nĩ aratuĩkire mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo aneo 10,000 akoya 1,000. Andũ nĩ maigua ona ngĩrora haha ũmũthĩ mũndũ nĩ aiguaga hinya ati kubanga 1,000 inyitanĩte ũguo hau niho wanjagia kwĩra Ngai Kenya nĩ 500 mũkaja kubagini waneana 1,000 Ngai akoiga haiya kuo no ngũhe 10,000 ũtuĩke mwĩhokeku ngũtua mũrori wa 100 praise the Lord 100 na rĩu ũkerwo rehe 10,000 ũkaja kwĩra Ngai we understand mwana wakwa areka nĩ hĩndĩ aracoka cukuru we Ngai understand nĩ hĩndĩ aragũrire plot nĩndĩrenda gwaka rĩu hau mũkaja kwagio. So 5 things that God wants from you. Number 1, Lewis. Number 1, life. Number 2, time. Number 3, number 4, number 5, be seated and clap for yourself. Let us say a prayer. Let's pray. Heavenly Father, in Jesus' name, we pray, oh God, even today as we celebrate our graduates. Mwathani tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe tũthiĩte tũka-graduate. Amwe tũgathiĩ we Mwathani thĩinĩ wa polytechnic, nimwe tũgathiĩ ona mĩciĩ-inĩ tũka-graduate nĩ ũndũ wa skills cia tũthomeire mũciĩ-inĩ. Mwathani tũkũhoya atĩ tũrehe skills icio kanitha-inĩ. We Mwathani tũteithie we Mwathani ũkoragwo tũgĩkorwo kanitha-inĩ na tũkaheana time itũ, tũkaheana taranda citũ, tũkaheana iheo iria ciothe Ngai ũtũhete. Mwathani tũkũiga moko-inĩ maku mwaka ũyũ wa 2023. We don't want to have the congregation that is of consumers. We want them to be of producers, oh God. We give you honor, we give you glory. We exalt thy name. Mwathani mwaka ũyũ tũkwenda kwanjĩrĩria tũkĩmenya atĩ tuoka nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ tũkwenda kwĩheana, nĩ tũkwenda kũheana iheo citũ, nĩ tũkwenda kũheana kĩrĩa Mwathani ũtũhete, gĩthomo kĩrĩa ũtũhete we Mwathani, reke tũkĩrehe nyũmba-inĩ yaku. Twagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you so much, Mutugatiri. We are so grateful for the good word. Onagũĩcaga na rĩkorwo twĩna time nene tuthome na nĩ wega gũtũ challenge
gũkũ kũgĩe mahũa ĩtiguo ĩrĩa tiga gũtuĩka store ya makonia I mean harĩa nĩ njugu tũhũthĩre iheo iria mwathani atũhete is a very challenging word na nĩ wega gũtũheaga ciugo igũtũma Ngai atũteithie na atwarahũre tondũ it is true kũrĩ mekĩte child psychology no matithomithagia ciana kanitha-inĩ I mean all this kũrĩ accountants ona matiũkaga district kũrĩ musicians ona matingĩraga praise and worship I mean may God help us reke tũthiĩ na ũhoro ũcio wa kũigua Ngai nĩatũhete mweke mathaa maitũ mbere muoyo witũ mahinda maitũ indo ũguo Bwana asifiwe rĩu tondũ nĩ tũrathiĩ kũrĩkia ngũria chairperson okay or he is out and registrar just chair and registrar kana representative okorwo haraihu no njũrie Elder Timothy mũrũgamĩrĩre just come nĩ tũragire na theme nĩ tũkũgwetete thĩinĩ wa service ĩyo ĩngĩ koguo ndikũgweta maũndũ maingĩ sorry tondũ nĩ gwetherwo handũ harĩa ĩgũcurio no wega kũmenyithia oh thank you chair you are here ũkonyita mwena ũcio ũngĩ na Elder Timothy nyitaga gatagatĩ-inĩ no kũgweta ndĩrenda kũgweta nĩ tũhoire rũcinĩ no tondũ tuma service ya mbere rĩu this is PC Ebenezer Parish Ruiru Presbytery year 2023 theme God will keep his promises. Now I'm about to go the way of all the earth. You know with all your heart and soul that not one of all the good promises the Lord your God gave you has failed. Every promise has been fulfilled. Not one has failed. Joshua 23 verse 14. So, hebu kwanza tupige Yesu makofi jamani. So, oyo niguo moroto witũ thĩinĩ wa mwaka mwerũ na mwathani atũteithia tũgũthiĩ tũgĩthomaga mũno ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai nĩ ahingagia maũndũ marĩa eranĩire. God will keep his promises. Maũndũ marĩa mwathani atwĩrĩire nĩ akũhingia na agũikara akĩhingagia na Ngai nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ arĩ hinya ndariganagĩrwo nĩ Ngai wa Irĩkanĩro. Bwana asifiwe. So arĩa twarũgirie mwaka nao nĩ twarĩ na this theme na tukiaria hanini na tũgũthiĩ tukiaragia na encourage districts ona ikundi ona choir please thondekai nyĩmbo ikonainie na theme ĩno ona praise and worship muthondeke nyĩmbo ona twathiĩ devotions district just go round about our theme message ĩno nĩ nene mũno is a subject but has so many topics na no hoy mwathani tũteithie mwaka ũyũ tũgĩthoma ibuku rĩa Joshua na mabuku marĩa mangĩ thĩinĩ wa Bible maragia ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai. So ngahoya ngĩrĩkia maũndũ marĩa mwathani akwĩrĩire ahingie mwaka ũyũ etiguo si tupige Yesu makofi jamani. Rekei tũhoe kei tũrũgame tũhoe nĩ ũndũ wa thimũ ĩno ya mwaka wa 2023 mwathani rĩu tũnyitanĩire thimũ ĩno. Thank you for the chair and the registrar a representation ya atongoria kanitha witũ na rĩu thank you nĩ thimũ ya mwaka ũyũ mwerũ. Jehova wĩ Ngai mwĩhokeku no atwarĩria na thank you nĩ ndungata yaku Reverend Kafufa na thank you nĩ kũmũhũthĩra gũtwarĩria na gũtũkania na gũtuonereria na rĩu mwathani we ũrĩ mwĩhokeku nĩ ũkũhingia ciĩranĩro ciaku twagũtungatĩra twakũhe mĩoyo itũ twakũhe mathaa maitũ twakũhe iheo citũ mwathani ona indo citũ rĩu nĩ tũkwena wĩhokeku waku Ngai ũkĩhingia maũndũ marĩa wĩranĩire. So tũteithie kwĩhokeka mwathani harĩ we naguo mwaka ũyũ tũhingĩrie maũndũ marĩa mega mwathani ũtwĩrĩire o ta ũrĩa wahingirie kũrĩ Isiraeli. Wĩna hinya wĩna ũhoti na ũrĩ Ngai mwĩhokeku gĩtũrathime mwathani na rĩu mwathani ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wa message ĩno itonye ngoro-inĩ citũ tũkwĩhoke na tũgĩe na wĩtĩkio na tũkwende thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Kei tũikare thĩ. God bless you. Thank you so much. Mũtungatĩri ona nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku njega na ngwĩciria mũndũ harĩa egũcenjia. Bwana asifiwe. Ngwĩciria ũrĩa wathoma handũ ha Bethsaida no korwo hĩndĩ ĩngĩ no ũgatongoria nake ũrĩa ũngĩ agĩtongoria. It was a good challenge. No wega mũndũ akĩmenye harĩa he hake talent yake. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa challenge ĩyo ndĩ ta deacon wa Bethsaida no korwo hĩndĩ ĩngĩ nginya nĩ tũgeka ka skit
tondũ Wagatheru haha nĩ a good comedian, koguo ngwĩciria nake he harĩa hutio. Bwana asifiwe. Ona arĩa angĩ, koguo kiugo kĩu twaheo nĩ mũtungatĩri, rekei tũkĩnyite na njĩra njega. Tũrorete tũkũrĩkia na rwĩmbo rwa mũthia na tũkũina gĩbungo kĩmwe nĩ ũndũ wa mathaa, nĩgetha twĩtĩrio kĩrathimo nĩ mũtungatĩri witũ. Tũrũgame na igũrũ nĩ namba 154 na ici ingĩ 122. Kai Jesu nĩ mwega twendetio, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirwo, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakumia rĩtwa rĩaku itheru nĩ ũndũ wa gũtwenda, na thank you nĩ gũtũhe service njega. O rĩngĩ ũrathime ndungata yaku Reverend Stephen Kafufa, ũrathime ona T.E.E, ũrathime coordinator, ũrathime athuri a kanitha, ũrathime arata aitũ na ageni aitũ arĩa tuma nao, ũrathime ũmwe witũ twoka thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ona praise and worship Mwathani ũmarathime, ona ũmongerere aruti a wĩra aingĩ marutage wĩra wa kũgocaga Ngai me hamwe. Ũrathime kwaya itũ, mongerere hinya na ũmomĩrĩrie, na ũmongerere ndungata ingĩ nyingĩ. Ũrathime athuri, ũrathime atimia, ũrathime yuthi na ciana thĩinĩ wa kanitha wa PCA Mũkũyũ. Rĩu twarahũre Mwathani kũhũthĩra iheo citũ nĩgetha tũgũtungate, na nyũmba yaku ndĩkanage kĩndũ gĩothe kĩega gĩkonainie na ũhoro wa kũgocithia Ngai na kũmũkumithagia hĩndĩ ciothe. Twarana hamwe na ithuĩ Mwathani, na ũtũhe hinya na ũtũhe ũmĩrĩru. Ona thutha ũyũ Mwathani, mawĩra marĩa o mũndũ tũrathiĩ, twarana hamwe na ithuĩ na ũtũtuge na ũtugi wa mwanya, tũtũre Mwathani tũrathimagwo nĩwe, tũkwendete na tũkwĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete ona ke Jesu Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikaranagia hamwe na inyuĩ, gĩtũũranagia hamwe na inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu na mawĩra-inĩ manyu rĩu nginya tene ona tene. Amen. God bless you. Thank you. Twakinya mũthia wa mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ na nĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Njoroge wa Mbũgua na Margaret, na niĩ na Jesu tũrĩ ndũgũ. He rwĩmbo nyendete rwĩragwo rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ twarana na Mwathi Jesu, ona niĩ noguo ngũmwĩra tũmũtwarane na Mwathani Jesu wiki ĩno, na tũikarage na Jesu, tũtũrage tũrĩ hamwe na Jesu, tũcokie ibuku fest rĩu tũkĩinaga rwĩmbo rũu. Yene kwenda Ngai umenyage